Niwe MCA wa Thegu Ward. Andũ itura rĩrĩ ciũria cianyu nĩ ciũke, maoni manyu nĩ moke, gũthoma ciothe kũhĩtũkĩra 22488. Muhesh Wachira wa Kanyi, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Thank you muno. Yeah. Itura nĩ rĩega we wĩthayo? Nĩ ndĩthayo mũno make. Yeah. Wauma mũciĩ thaa icio? Ndokima tene mũno. Kĩũrĩa kĩene. Wauma kĩene? Nakũra thaa 10 ndoko kahora. Ndionagĩra matũra. Nĩ wega. Kũhana atĩa? Thegu nĩ kũ by the way nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ? Thegu nĩyo gateway ya Kĩeni. Na ũkĩingĩra Thegu wambaga kũingĩra harĩa handũ hagwĩtwo kĩrĩa Chaka. Chaka waingĩra Chaka rĩu nĩho waingĩra Kĩeni. Waingĩra Kĩeni rĩu ũgagĩkora nĩ ithuĩ twambĩtie harĩa, ithuĩ tũrĩ harĩa twambĩrĩirie na Kamau mbere. Ũguo ũgakĩingĩra Kĩeni wambaga gũkora Chaka. Na Chaka ĩrĩ Thegu. Ũgakĩambata kinya handũ hagwĩtwo harĩa Hanjei. Gũthiĩ kwa Ngirigaca, kwambata Bagidadi, gũthiĩ Thung'arĩ, gũcoka mwena wa Maragĩ matũkahakana na Mathĩra. Rĩu kũu nĩkuo Thegu. Good. Ndũkĩambe ũkĩmageithia tondũ nĩnjũĩ nĩ marakwĩrorera. Wambere nyambe njoe kanya ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV. Na hamwe no ngeithia aikari a Thegu. Na ndigiriganĩrwo andũ aya nĩ andũ a bata. Kamau korwo andũ aya matiaheire kura nĩ njũĩ ndũngĩnjĩtĩte. Ũguo handũ hothe thiaga na ti arĩa itekĩraga ngũbia ndĩmeraga. Niĩ mbere yao ndingĩgathiĩ na ngũbia. Ũguo ndĩmendete mũno na twagĩũka gũkũ tũkĩaricia matũra. Nĩ mandũmĩte ngeithi mũno ndaciamũkĩra na niĩ ngakĩmenya nao nĩ njũĩ morĩ ho magĩtwĩrorera matũme ciũria twaranĩrie tũtindĩke maũndũ ma Thegu na bũrũri o harĩa warũma. Na ngwĩtĩte nĩ ũndũ wa makiri na makiri ma andũ arĩa magũthurire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩao tondũ nĩ mekire wega magĩũkĩra rũcinĩ tene magĩthura ũrĩa ũkũmarũgamĩra thĩinĩ wa mbunge ya kaunti. Nĩ gĩtĩo kĩnene. Ta twĩre we Wachira wa Kanyi wahotire atĩa gũthurwo ũtarĩ kĩama kaunti ya Nyĩrĩ na Yerwanga nĩyo yarĩ nyingĩ kuo? Wetiririe atĩa? Abere nyambe njuge Ngai. Wakerĩ ngwĩre niĩ Kamau niĩ ngĩka ciaca ciakwa ndakĩrĩ okuo nĩ ndaingĩrĩte kĩama kĩa UDA gĩthiĩ nomination ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩthire na tondũ kĩoneki gĩakwa kĩarĩ gũtindĩka Thegu ndĩmĩrute harĩa ndĩramĩkorire ndĩmĩtware handũ hangĩ ngĩkĩra aikari a Thegu niĩ no gũthiĩ na mbere na rũgendo rũu rwa gũthiĩ gwetha gĩtĩ na ngĩthiĩ kĩama kĩa independent na makĩnyonia wendo mũnene kũhĩtũkĩra mwathani magĩthiĩ na magĩkĩhe kura. No kĩndũ kĩmwe ndekire wanjũria nĩ kĩndekire ngĩgĩthurwo itarĩ na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndakiraga ngakĩmera ndeto ciakwa niĩ arĩa twaingatanaga nao nĩ arata akwa no niĩ gũtirĩ handũ ndaragia cia mũndũ ndiaragia cia Kamau. Niĩ ndarĩ particularly Thegu na Wachira wa Kanyi, Thegu na Wachira wa Kanyi. Na ndĩkiuga no ndakĩrĩ na manifesto. UDA ndĩ yake na manifesto yao. Na niĩ ngĩgĩkorwo na manifesto yakwa na ndĩ MC ũmwe wa arĩa mekire manifesto lounge. Ngĩkĩmonia ngĩmera niĩ ndĩ independent in mind. Kinya ndathiĩ kũndũ kũrĩa no gũkorwo ngĩtindĩka maũndũ ma Thegu tondũ nĩ nacio audit hanaine. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo nake Ngai agĩkĩnyonekanĩra andũ acio makĩhe kura na nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Thengio mũno. Tareke ngũrikĩũria kĩrathi ũguo gĩkĩyumĩragia maoni mararutirwo nĩ ambunge 26 arĩa magũkorwo makĩmaneana kũrĩa Bomas kwa mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere atĩ kaunti ciongererwo. Thaa ici twĩna kaunti 47 ikinya kaunti 58 mheshimiwa. No twende kũigua mawoni maku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo. No wende kaunti ciongererwo kana ũngiuga atĩa? Niĩ hakwa ndingĩamba kuga propose kaunti ciongererwo. Ndingĩamba kuga kaunti ciambe cirũgamĩrĩre hau tondũ nĩ ũkĩoĩ devolution nĩ tũtwarithĩtie wega tondũ nĩ ũrakinyĩra matũra marĩa gũtarĩ hĩndĩ marakinyaga. Mbere ĩyo gũtarĩ na ũhoro wa kaunti citokĩte no mana kĩhoro nĩ atĩ Kamau tũtingĩkiuga tũongerere kaunti ingĩ. Ndĩrona ta tũbatiĩ mũno gũkorwo tũrĩ particularly twambe tũgerie tondũ na ici 47 citirĩ cirarĩkia rũgendo rũrĩa tũtirĩ igana reke about 60%. Thirikari ya bekorwo nĩ kũgeria gũtũtindĩka 40% no ĩratigĩre no ĩrorĩra haha kũringana na woni wakwa gũkorwo atĩ kaunti ta ya Nyĩrĩ mũndũ wothe mũikari wa Nyĩrĩ nĩ aiganĩra na hĩndĩ ĩrĩa tũkageria gwĩka ũguo ũhoro ũcio ũngĩ nĩ njũĩ kaunti icio cirendwo ciongererwo ndirona niĩ ĩrĩ necessary niĩ hakwa ta mũndũ kĩũmbe. Nĩguo asante. Mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere Bomas nĩ ũramĩnyita mbaru? Ndĩrona arĩ ũndũ mwega na andũ aku a Thegu. Mĩario kwaria andũ yothe ithuĩ tũkire kwaria na kwĩragwo kwaria nĩ kwendana na Gĩkũyũ nake agĩkiuga arĩa makwaria marĩ na nduĩrĩro.
riu njuge miario no miega andu matindike miario tondu no wega bururi tondu twina muturire ungi tuguikara na ngwiciria aria marakiaria kira tungimera ni ati matigakorwo mena maundu ma ngoro-ini makorwo maigite bururi mbere na nigetha ona kinya hindi ria marikorwo maikarite thi no athuri aria maguikarira njung'wa magiukira twendaga kumenya marunga ki na ithuĩ tũgĩbatiĩ kuona maendeleo tũrĩ ta ikaria bũrũri koguo tũgũkiuga mũndũ ũrĩa wothe ũgũikara ũkũgĩa chance ya gũikara acio maikarĩte thĩ matige kwĩyenda tondũ bũrũri ũyũ ũthũkĩte nĩ andũ kũhahama o mũndũ wothe araria maũndũ marĩa maramũbĩva we mũndũ ta kĩmũndũ kĩũmbe tũka haha tũkaria makwa tũkaria maku twagetha ithuĩ tũkainũka koguo magĩkorwo mena mĩario mĩega ĩgũtũkorwo ĩkĩenda gũtwarithia bũrũri na mbere nguga matindĩke nĩ njũĩ magĩthiĩ gũtũhe maumĩrĩra rĩ ndamarora ũguo nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gwĩkwega good ndenda rĩu tũthiĩ gwaku Thegũ ward no tũtanaingĩra kuo rĩ reke tũgerere kũrĩa wabici kwa governor ngũria kĩũria nyonaga andũ makĩũria kana makiuga no ti othe nĩ amwe meciragia atĩ MCA za Nyeri nĩ mwekirwo mũhuko nĩ governor nikio kwahorerire uguo ndũĩ mũndũ ena irio kanua ndaragia makaba mũndũ ena irio kanua ndaragia no nyambe ngĩkwĩre atĩ nyambe ngeithie ona njoe kanyaga nyambe ngeithie governor niĩ reke ngwĩre Kamau arĩ mũrutwo wakwa mwarimu mũtahiwa kahiga inyo mumwĩtaga mwarimu na mũtiũĩ mwarimu riumĩte niĩ nĩ athomithĩtie na nĩ mũthuri mwega naturally kinya kuma hĩndĩ ĩyo ya gatene ona tatuĩkĩte governor njuge thayũ ũrĩa wonete ũkoretwo ũrĩ Nyeri nĩ atĩ andũ a Nyeri nĩ mathire gĩthurano-inĩ na mathiĩ gĩthurano-inĩ mathurire andũ marameciria na andũ maratwara ideas kũrĩa bunge nake governor witũ agagĩkorwo nake nĩ aragũtũthikĩrĩria na tondũ rĩu tũngĩgĩkorwo we ũgũkĩte kũgĩra kagwaci ga thĩgũ na nĩkoneka rĩ mbara ĩkĩrĩ ha njuge ti mũhuko tũikĩtio mbara citũ irio kuo kũrĩa gatagatĩ tondũ gũtikwaga thigithigi tondũ mathana meke ũndũ kĩmwe makĩaga gũkong'orania matiagaga na ithuĩ maũndũ maitũ tũthiaga tũgatindĩkana na governor tũgaikania maũndũ tũkagĩrĩria na maũndũ macio magathiĩ na mbere na wega na tũmenyaga mbara Kamau tũngĩambia mbara gũtirĩ kĩndũ tũngĩona Nyeri ndĩngĩgetha na Nyeri yaga kũgetha ona thĩgũ gũtingĩgethwo kĩndũ koguo ithuĩ tugaga thayũ na wĩra good rĩu ndĩgwaku nĩ ndatonya na wanyamũkĩra karibu na ngũkwanjia na kĩũria kĩa mũrĩithi kuma Thĩgũ arauga kamũgethia MCA witũ ta mũri ũhoro wa maĩ ma Baraka Estate na street lights thengio mũno mũrĩithi nĩ kĩũria kĩu gĩaku nyambe njuge Baraka Estate nĩ harĩa Chaka Kamau aumĩra njuge niĩ wona ndathurwo rĩa mbere nĩ ndekire campaign na ũhoro wa maĩ na as we talk thaa ici kĩrũ gĩtwo BQ nĩ njĩke nĩ andũ a kĩrĩa Nyawasco mathire Nyeri mokire na makimapu area ya Baraka na nĩ ndĩrakena tondũ mahinda matarĩ kũraya andũ a Baraka nĩ magũkorwo makĩona maĩ wakerĩ nĩ atĩ twendekĩrĩte budget-inĩ nĩ manjĩrĩ twarĩtie nao tondũ twarĩ governor itũ nĩ kũrĩ synergy between the county government itũ ya Nyeri na governor witũ tũkaiguanĩra atĩ we ũrĩ ta MCA bwana Kamau nĩ ũkũheo ciringi rĩu tarĩu tũrĩahe ndĩna mirioni 13 na magana 5 13.5 na gatagatĩ koguo Thĩgũ ĩkĩrĩ nene no nginya ũgakĩrora Baraka ũkahutia hanini ũgakĩrora harĩa hangĩ ũgathiĩ ũgatindĩka kanyamũ rĩu njuge Baraka ndĩkĩmerĩire gatawa ona kũrĩa kũngĩ no gũgĩthiĩ njĩkĩrĩte tũthiĩte koguo maũndũ ma kũu Baraka nĩ tũrorete ũhoro wa maĩ nĩ njũĩ nĩ magwĩkĩrwo na ihenya na maũcio nĩ ũndũ tũrageria gũtindĩka tũtigakorwo no ũrĩa tũkoraga no white elephant no kwĩrwo no maĩ no tũgeka ndĩrageria mũno ng'ang'ane na tũrarĩ na gĩikaro na MD wa maĩ na Nyeri na nĩ ũkĩũĩ nĩ aragĩka wega ona nĩ wora ithuĩ ta Nyeri county nĩ ithuĩ tũroire gĩkombe kĩa kambuni cia maĩ iria cirekĩte wega kũrĩa Mombatha koguo nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ tũgũtwarithia na nĩ tũtindĩkĩte already tũrĩ hau ha maĩ he kĩũria ndona gĩoka haha na njĩra ya kawaru nderwo ngũrie Wachira wa Kanyi MCA wa Thĩgũ Kieni has been known to be predominantly dry. Mheshimiwa anafanya nini kusaidia watu wa Thĩgũ ili wasikae kama wako desert? By the way, mũgĩtua kunywa maĩ maumaga kũ? Ithuĩ maĩ maitũ rĩ twambaga mbere Nyeri rĩ harĩa ABC twĩna 2 water towers tũkĩrĩ na the Aberdare Ridges na twĩna Mount Kenya koguo njuge maĩ nĩkuo tũkoragwo tũkĩriraĩ namo mũno no Kamau njuge Kieni at large to be specific tuge Kieni ithuĩ nĩ tũrabatara affirmative action na tũrorwo na ritho rĩatha
na ndĩrakena tondũ president ararĩ twarĩ nake mũthenya wa juma na arauga nĩ tũgũtindĩkĩrwo ũhoro wa boreholes tũgerie gũtindĩkĩrwo tũgĩkorwo kũrĩa kũngĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ tũtanĩ ndĩ matũũra makwa makoragwo marĩ ho marĩ thĩna wa maĩ tiga rĩu gũkorwo marĩa mangĩ ma project tondũ kũrĩa andũ marĩ maĩ ma project matũũra maingĩ nĩ marĩ maĩ ma project but the problem is andũ tũrirayaga na maĩ marĩa marauma kĩrĩma-inĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa kwara riũa twaremwo tũgakorwo ningĩ harvesting ĩrĩa ĩrekĩtwo hau gabere tondũ tũtikĩrĩ tũgĩkĩte thaa ici ũgakora nĩ kanini koguo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩhwa maĩ rũgongo ona kinya gũkũ gwitũ gũtũkinyĩra magakorwo nĩ thĩna koguo twĩna ici ya maĩ rĩu nĩ tũrageria gũtindĩka tũrehabilitate borehole citũ na nĩ ndĩrageria gũtindĩka na nĩgetha kinya kũrĩa gũtarĩ borehole tũgerie gũtindĩka iria ciĩkuo citararuta wĩra tũcitwe function na nĩ tũrambirie na ĩmwe nĩ ngũkwĩra nĩ ndĩrambirie gũtindĩka borehole ya handũ hagwĩtwo ya Gode Water Project borehole ya ĩratũraga ĩrũgamĩte na nĩ tũmĩtindĩkĩte nĩ njũĩ by maybe kĩndũ mweri 16 hau nĩ twarĩte na contractor kĩre bombo borehole ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kũgĩkwĩ na borehole twĩke otaguo kũrĩa kũrenda kwenjwo tũtindatindĩke ũguo na nĩ njũĩ nĩ tũkwenja nĩ wega ũguo ingĩtĩkĩra ngũri ciũrĩa ici tondũ yakũri handũ-inĩ ha makiri na makiri ma andũ arĩa magũthurire na marerorera na maranjĩra ngũrie na ngakũrutĩra ngũbia nĩ ũndũ wa gũthurwo ũrĩ mũndũ independent ona ũkĩrĩ o mũnini ũguo kĩmĩaka na mbere MC ingĩ nĩ youth mũratindĩka atĩa maũndũ ma youth tondũ rĩu mũtingĩgwatia atĩ bũrũri ũratongorio nĩ andũ akũrũ rĩu nĩ inyuĩ mwĩna maũndũ mothe ma bũrũri ambere ithuĩ tũramba kwamba tũrarĩ na he youth bill ĩtũraga ĩrũgamĩte twamĩkorire Nyeri county ikarĩte ũguo youth bill yokire tene mũno na ithuĩ nĩ njũĩ tũrĩ department ya youth tondũ ndĩ mo committee wa committee ya youth twaikarire thĩ na tũramĩ review tũrathondeka policy njega cigũteithĩrĩria mũyuthi wa Nyeri na nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩhatũkia na ihenya na nĩgetha yatuĩka nake gavana tũmũtindĩke na waziri ma implement ũhoro wa youth utige gũtũra wĩra gwatĩ ĩrĩkaga campaign ĩrĩ nĩyo campaign tool tũgekĩra youth na kama utũriro tũrĩ atongoria rũciũ na ti rũciũ rũngĩ nĩ rũrũ na gũtongoria to gũkorwo atĩ ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa wathani ũguo tũrĩ nĩ mũyuthi tondũ resources iria ithuĩ twĩnayo ta bũrũri resource basket itũ tũgĩthiĩ gũtara atĩ twĩna kahũa twĩna macani tũtikariganagĩrwo twĩna mũndũ ũgĩtwo mũyuthi na mũyuthi arabatara ku empower o rĩu tene nĩgetha nake ahote gũtindĩka bũrũri o ũrĩa wothe tũngĩhota gũthiĩ tondũ tũngĩkorwo rĩu tarĩngĩ for instance tũgakora ithuĩ twĩragwo twĩ 60% tũrĩ 60% na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrona tũngĩaga gũteithio nĩ thirikari tũrĩ ta youth ona thirikari nĩ gũkorwo na mũrigo tondũ tũtirĩrĩha igoti nĩguo koguo nĩ tũgũtindĩka ũhoro wa youth rĩu maũndũ mangĩ no nyende wĩbaibie makĩria marĩa mangĩ marĩ thĩinĩ wa mbiri woiga megũteithia mũyuthi wa Nyeri rĩu nĩ twarĩ na hena mbeca ciheanagwo Nyeri ciĩtagwo EDF Enterprise Development Fund mbeca icio cikoragwo cirĩ meant ciũke citeithie mũyuthi no maũndũ marĩa mekĩrire mikakati ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩgetha Kamau one mbeca icio ona niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ ũrakora ũrĩ mũyuthi wĩna maũndũ maingĩ ũtangĩhota commit wa mbere ithuĩ tũrĩ ta youth tũtirĩ taito koguo nĩ tũrathire na tũramendi ũhoro wa EDF tũroria rĩu agĩkorwo niĩ mwenyewe niĩ ndirĩ taito rĩ wanjĩra kora no nginya ngorwo ndĩ na koratero rĩ ithuĩ ndũgũkĩona nĩ wahingĩrĩria na ugire mbeca ici nĩ ciaũ nĩ cia youth rĩu ũgakora Kamau ũrĩa na andũ arĩa makĩrĩ taito nĩ andũ arĩa marĩ indo no ho ona youth nao nĩ makwendwo tũtindĩkane kaũndũ tondũ no gũkoragwo na option ya kũgũra asset county nĩ twogire nĩ wega ũkagũrĩrwo kĩndũ ta nduthi ĩno wagũrĩrwo nĩ yaku Kamau ũrĩhage no taito ĩrathoma logo book ĩgũthoma county kinya ũkarĩkia rũni rũrĩkũ na rũni rũrũ nĩ tũrapropose rĩongererwo rĩu tũrarĩ na 20 million tuga tũtingĩkorwo tũkũhe youth peanut tugerie the next budget tuthome 500 tukorwo twĩna ngiri 500 milioni 500 tuthiĩte ũguo nĩgetha mũyuthi ũrĩ kũrĩa oe mbeca iria ekũrie na ithuĩ ayuthi wona twoya mbeca iria tutigakorwo atĩ nĩ tũgũkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka rĩu nĩ maica kũrerwo maica no maya mũndũ anyita kanyamũ agathiĩ agakahũra mateke gakaya gũthira koguo no njuge ũrĩa ũngĩhota gũbai tuona twathondeka policy icio inyo no nyamũge encourage thirikari atĩ mbeca ici wona ciaigirwo haha twekera milioni 500 ona nĩ tũkũigua ithuĩ tũrĩ ta atongoria kana kinya nĩ gũkorwo na feeling kinya thirikari nene nĩ kuona mbeca ici tũngĩkorwo angĩkorwo milioni 500 Kamau nĩ cieko ũrĩ ayuthi maigana ona nĩ meyũkĩrĩria rĩ thina ũrarĩ itũra wa unemployment nĩ twasolve rĩ tũthiĩ tũkinya tũmitware 1 billion tũthiĩ na igũrũ tũthiĩ kinya kũrĩa guothe tũngĩhota wakerĩ nĩ atĩ ũhoro wa youth bill nayo nĩ kwarĩ na ayuthi aingĩ nĩ marĩ talent
talent ici cikoragwo riu tari ndi na gikundi gya gwakwa kendaga manjiraga ni aini na ni njui ni mainaga no ni moka gwakwa ni ndigagwo ni atia ungi ndingi mateithia mwena-ini ucio ni twa propose tukiuga tondu ndingihota gwaka studio gwakwa thigo tuthii wodi ingĩ ta ya Gabaru twake studio tuthii wodi ingĩ ya Kĩrĩmukuyu twake studio tuthii kũrĩa Othaya twake studio kũrĩa guothe tutingihota ũguo no ni tweraga waziri tuthorwo na studio ĩmwe itu ya county undu ĩrĩ ikoragwo na gabii kanini mũyuthi ũrĩa wa Nyĩrĩ ũraina rĩ akarekwo okorwo nĩ recording ya kwendaga ya rwĩmbo agatindĩkĩrwo na gabii kanini ga kũ maintain wabici kaũndũ ũguo andũ acio makorwo marĩ na handũ okay ndirĩ na thĩna na aini matikangue ũru by the way na makĩreke ngĩruta wĩra wakwa wa kũũria ciũria no aini mainaga mendia nyĩmbo nĩma ũguo nĩ marĩhagwo nĩ mathũkũmaga wĩini nĩ wĩra ntiguo wĩini nĩ icembe ona mathi kũrĩa digital mekĩra nyĩmbo icio rĩ marĩhagwo wega mũno aini a bũrũri ũyũ nĩma in fact aini me mbeca mũno nĩma tondũ nyonaga mathi kũina kũrĩa mathiaga kũina ndangĩthi kũina atetĩtie 30,000-50,000 ũtukũ ũmwe nĩma acoka akĩrwo studio na mbia cia mũingĩ nĩkĩ na nyĩmbo icio endia ndakarehera mũingĩ mbia kama ureke njuge uguo urauga ni wega no gutire kindu kiri ditita kwambia ithu tukiuga uguo tutikuga tutimenyete arathi kuingira biashara he or she is venturing into business no ni turenda kumu encourage ati tondu kuri andu aingĩ riu tatha ici ndina andu tatatu na ti andu othe mainaga yuma example emwe tondu ona uyu winaga no muyuthi is it right uri ukoragwo na talent ĩngĩ onake akagwakĩrwo studio he maundu mangĩ aranyitĩrĩrwo namo koguo ngwendaga gũkuonia example ya mũndũ ũyũ ũraina rĩ okatwa rwĩmbo rũrĩa kĩkamũngĩre tũngĩka rĩ no nginya tũkarora ndũngĩnyitĩrĩrwo na nyĩmbo ciothe atĩ ũgathiaga harĩa ũkaina nyĩmbo tũhũ ũgacoka ũkauma rwĩmbo rwa mbere wona warutirwo wateithĩrĩrio rũkĩre tondũ thaa ici andũ aingĩ mandĩkaga nyĩmbo mainage kũrĩa na tũng'ero ũkorage mũndũ ũcio na message ndĩngiuma wega tondũ kinya beat ndarĩ na rwĩmbo rũtarĩ beat Kamau nutro mũthĩ ũtaira tũrainaga ngogoyo na ndĩrakwĩra ũrĩa rwĩmbo rwa karanga wa njĩra wa karanga tharĩ ũngĩrwo kilo-inĩ na kanua hatarĩ kinya ngita no ũkĩigue tarĩ rwĩmbo kweli koguo tũkamũempower na rwĩmbo rwa mbere rũu rũngĩ acoka kwendia rĩ arĩcokaga studio agathondeka county ĩko ya revenue tondũ ndũngĩgĩtũra ũteithagio is it ũrĩa ũngĩ nake ũrĩ maũndũ-inĩ maingĩ nĩ tũgũthondeka social halls na nĩ ndĩrakenire tondũ ũhoro wa ICT nĩ ũhoro thirikari ya Kenya Kwanza yoete no ũritũ mũno na kũratuĩka every ward nĩ gũkorwo kwĩna computer lab computer icio no propose tũtindĩke mũyuthi agoka harĩa rĩu Ajira digital nĩ gerie gũtindĩkwo na tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ marĩ ho thirikari-inĩ a youth mangĩka online lightings na marĩa mangĩ mothe mathondekerwo kaũndũ atĩ rĩu ta youth a gwitũ thĩgũ kũrĩ handũ tũngĩkora nĩ mathiĩ hau ta social hall makaingĩra magakora kwĩna wifi makore kwĩna laptop kwĩna maũndũ marĩa mangĩ mũndũ ũcio athũkũma ngiri ciake igĩrĩ nĩ akuona ta aranoga nĩ gũtinda agĩũka haha akagũra gathimũ ekagĩre maũndũ macio make mũciĩ na agĩaka nyamũ thaa ici nĩ ndĩrona anake aingĩ mũno matongete na mũndũ aikaraga o nyũmba ũkona nĩ ambia gwĩkua na maũndũ marĩa mangĩ na gũtirĩ ũndũ mũnene ekaga no gũtinda atindaga andũ arĩa marĩ Ngeretha na kũrĩa kũngĩ matitindaga makĩnoga nĩ gũtinda makĩandĩka mendagia wĩra koguo ingĩra online nenda-inĩ twahutia ũhoro wa ICT na as a county to invest wega ti kũhutia tondũ rĩu thĩna nĩ atĩ rĩmwe na ithuĩ nĩ twĩkaga ũndũ ũtarĩ na impact tũgathondeka nyamũ ta ĩyo tũgaikĩra kompiuta ĩmwe ĩgagĩteithia ũ nĩ ũracira koguo rĩu tũtindĩke kaũndũ mũyuthi ũrĩa rĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo wĩkwo ũndũ wĩna impact tutindĩke na nĩnjũĩ nĩ tũgũtoria arĩa angĩ nao tũma-empower na skills tondũ bũrũri ũyũ mũndũ ũtarĩ kothi nĩ Kamau nĩ ũmũthĩ ũyũ andũ a thĩgũ mandutire ikĩngĩ igũrũ ikĩngĩ igũrũ what do you mean Mwesh njĩkĩte thitima njĩkĩte overhead koguo niĩ ũmũthĩ ũyũ ndona nĩ kĩarunda ũgũcoka thitima-inĩ ona ndaga gũcoka thitima-inĩ bado no hũre mahiga na nĩ hũraga kinya ũmũthĩ ũyũ koguo ndĩna kaũndũ kagĩ extra ũngĩka tugerie kũ university tondũ meraga gũtwarithia nduthi ti kothi tikothi nĩ ndanamĩtwara na nĩ ndĩ arata aingĩ matwaraga nduthi no gũtwara nduthi ti kothi good nĩ wagĩthio nĩ mwecimu wa kanini kega nĩ arakwĩra ũrĩa na arauga wĩna rũciũ rwega
utongoria-ini thegio ni njamba ya kuria gwitu Kieni neguo na ni turamenya onake no turamuhoera na twamuhoire nake ona wega na kanini kega no arakinyukio wega uguo na ithi turi andu a Kieni tutinginyita mwera witu kana njamba itu tuire kinyite tumenyite uguo tuthii tugathinje ni turera andu riu turorage wega tondu rucio rwitu tutirui no nginya tukanyitirira andu aria othe mari utongoria-ini nigetha rucio kungihitanaga githiti wo gukiuma na thome atwire kuri undu njui mutoi uguo ni njui maundu macio no tugutindika ukahora na he kaundu nyiri muraria he undu no tizete anyway okahora mwezi ni tukimenyaga wacira wa Kanyi tuthi tukinyitaga no he undu no tizete wa atongoria kuma Nyeri atiriri weru wa taxi ri ni mukenu akua na taxi kuria thego ajira geithia our independent thinker independent thinker no wathuri okire mundu independent no hari ashaka ri ndireruo Shaka town itapata siwa lini ni chafu sana mundu athikiririe president muthenya wa Saturday tuli na thanks by the way ni wega geithie murata wakwa PSRX wa Shira watoto na ndimwire congratulations tondu riu ni hindi arakionanirie ni atindika na ni acokeria ngatho riu acokie ngatho ni rio rugendo ruhana ta rwambia gukira andu ni manu etikia ni wira ucio na president hindi ararigo koni ni RX ni aratwirire wega muno na ni ngenaga ndaigua ritwa ria gwitu rikigwetwo ria thigu kana handu hothe thigu ya ruma ikagwetwo ni mutongoria wa bururi koguo ni aratwirire horo wa ni aragwetire horo wa siwa na siwa ya Shaka ni nie ngeretie kumifuata muno tondu yale yakwa ni andu metagwo TALDA Tana Water Development Agencies na ni thiete na ngakora cia manwanyaga wa Gathaka na akindutira fairo yo kuria gothe yari nyamu iyo yari no nginya tugiteithiririo ni thirikari tondu ukiui horo wa siwa ni wina mbeca nditu na ni turerete na governor nigetha at least ndona funded project iria cingiheanwo Nyeri aheane Shaka tondu Shaka tha ici niwe irakora na rate Shaka koigetwo ni town ya muthemba uriku igetwo gikiro kiriko hihi akoni cigagwo na ikiro nigetha ireherwo mbia cia World Bank Shaka ri ni tubati gukorwo tugigira kikiro kia municipality no ithuĩ riu tukiri urban no riu ni njui twatindatindika uguo tutikore muria tutianirira muno no njui uria njui na ni njui igorie ri thoko yo yakirwo hau na thoko yo ni nene ma ndari na hau ni hitukagirwo gwitia kwanirira thoko ni ramuteithia ni rateithia itura riu na bejuge ni ratuteithia thoko no ona gituteithagia ina challenges 1 2 na thoko yo ni ratwekire handed over kuri ithuĩ ta county no ina issues 1 2 3 nukwenda gucikwa ta issues icio wa mbere ni ati aikari andu aria turahura biacara ya ku thoko na ndimageithie mothe mundu arahura biacara ya thoko ya Shaka ri ni ati thoko ile ya Shaka endia ni marauga matire mari na kaundu marauga mabati guthikiririo na moke mekirwo na ngona ni maniguo ni mabati guthikiririo wa keri ni ati ona tukiaragia maundu maria mangi mothe tumenye thoko ya Shaka ni incomplete. What do I mean? Thoko ile ya Shaka ina nyamu cia variation na ndira mheshimiwa witu no ginya tutige ni twafuata nyamu icio tondu tungikira ciora na ithuĩ twate tatherio wega kuga nyamu cia variation urauga ate mheshimiwa ni undu wa kuna code rooms okay thoko-inĩ iyo ya Shaka ni kwari na kwari ni kwina structures yani citari incomplete ni kwina code rooms kundu kuu na ndego ungimenyaga riu kwina kamati ya kuu thoko iyo kwina chairman ugwitwo Gachara wa mwena wa nguo kwina chairman ugwitwo Benja wa mwena wa irio andu acio nitubati tuke turania atiriri uniki gitu tungite niki gitu tungigira na thome tondu contractor angiona ta mutaratindanira mura focus na kuga riu ta thoko ina issue ya gubangwo na ni mane yagirire gubangwo no ni ndirita waziri ngamwira mundu umwe wakirire Kamau athondekaga irio cia ngui agithondeka irio cia ngui ni athire agigikira nyama agigikira muchuzi ile ciothe ndire no ni ngui auritie kiria gwikirirwo yareherwo irio yoririe ni ni uririe kana ni nguria nyama kana ni ndi ya mucere ya chatini yoririe gicokie ni ngwendete mukimo one riu ni ndirauga ithu turita atongoria gutikage mundu kana ni wacira wa Kanyi kana ni governor kana ni waziri gutikage mundu uku make decision on behalf ya handu aria marendia Shaka endia meyuge andu acio ni andu ogi ona mwe ni ugikinya gutukira mena umenyo wa kumenya ati na ni umendagia kundu ku kama umuthi undathi njuge andu a Shaka mekiona
nĩ nguma na thiĩ ngarute wĩra ũrĩa ndutaga we wathiĩ taguo gavana angĩũka mere nĩ ũna kana no kana nĩ minister wa trade ũgũthiĩ kuo ũrĩa akũmabanga no nginya nao makorwo kĩrĩa ndĩramaanisha nĩ atĩ o nĩo mena solution mathikĩrĩrio matarane na ithuĩ andũ a Chaka ndĩmere ndĩ haha TV-inĩ mere nĩ marakwĩrorera ndĩramona mũno ithuĩ twĩna obligation ya kũmenya atĩ thoko ĩno at the end of the day kana nĩ president ũgoka kana no goka ithuĩ twendagia ciana citũ ikarĩa koguo nĩ ithuĩ tũrabata twĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene tunyite thoko itũ terĩ itũ na wona twanyitana ta thoko yo terĩ itũ nĩ njwe maũndũ macio nĩ magũthiĩ makĩagĩra tondũ wona twehoka party twehoka gavana twehoka mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũriuma na njĩra agũka uge ũrĩa ta rĩngĩ arona tarĩ woni wake no niĩ nĩ ngeretie mũno atĩ ngamenya atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata na kĩrĩa kĩngĩteithia andũ acio nĩ ũndũ ũrĩa menaguo ngoro-inĩ kũrĩ ũndũ moe ithuĩ tũtoĩ ndikane gũkĩmenya nĩ njwe nĩguo arangagia na o marenda atĩa nĩ ũkĩra gwĩkĩte rĩ tondũ atura kwĩna indo cia value addition meno icio ndĩndaigua mũndũ ũkũgweta ũhoro wa indo iria ciĩkũrĩa iria citokĩte rĩ ndĩndaigua mũndũ ũkũgweta na ithuĩ rĩmwe tũfokacaga na tũmaũndũ tũrĩa pete not petty as sorry to say no nĩ atĩ tũrafocus na maũndũ ma thaa ici tũkariganĩrwo nĩ kũrĩ rũciũ thoko ya Chaka kwanza harĩa andũ arĩa yaigirwo strategically nĩ vision ya mĩaka mĩingĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrona Chaka mĩaka 10 ĩgũka thoko ya Chaka harĩa ĩrĩ Kamau nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ harĩa ĩrĩ iki tondũ tũriganĩtie na kanitha na mũgũnda wĩtagwo wa Mũcerũ hau thutha na tũrĩkĩrĩ na kwa DC no nĩ njũĩ in future thoko ĩno ĩgakorwo ĩrĩ taũni gatagatĩ na rĩu tondũ nĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ kũrĩa thutha nĩ ĩgatũteithia tondũ nĩ tũkũhega gĩtũkora tũtigagĩkorwo thoko nĩ ĩgathondekwo nĩ ĩgakĩagĩra mĩaka 20 ĩgũka no niĩ gĩthiĩ kuga nĩ mĩaka 5 nĩ ĩgakorwo nyumĩrĩte kana ngagĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ na sorry to say tondũ nĩ ndĩraigua it's too unfortunate kũrĩ andũ maumĩrĩte thoko ĩrĩa itũ tondũ nani maitũ atũraga thoko-inĩ ĩyo nĩ thomithĩtio nĩ thoko ĩyo no kũrĩ andũ atumia aciari akwa maumĩte thoko ĩyo magathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ũkaigua wĩ sorry mũno tondũ ndarauma kuo nĩ kwagĩra koguo ndingĩhoya thirikari na mũno gavana witũ Mũtahi wa Kahiga tondũ rĩu thoko ĩno ĩkĩrĩ under count tũtirĩ na kĩgwatio kĩngĩ rĩu tũngĩkorwo twĩna kĩo tuke na waziri andũ aya mathikĩrĩrio wendi wao ũngĩtua gwĩkĩka nini gũrĩ gĩkĩgego gĩkeno gĩa thengio ũguo no wĩra mũndũ wĩna tũbeca twake agũra kaburoti Chaka nĩ gũgũcenjia watoe mĩaka 10 ona ti 10 taito ciauma cia mwena ũcio tondũ tũrahoya mwena ũmwe Chaka ndĩkorwo taito na ciarĩkia kuma na ciwa yũke nĩ ũguo nĩ gũthonga ndĩ na 50 by 100 ndire ucio agakorwo arĩ ndonga nĩ ũraria ndeto iria nyendete mũno horo ũcio wa kũigithia haya Robert wa Kawosh nĩ akũgeithia na arauga Mũhesh wacira wa Kanyi nĩ ũracira wega gogo akauga nĩ mũkeno ĩtanjĩra atĩrĩrĩ kwanyu njohi nĩ mwahũranire nayo kana no ĩranyuo thego ward njohi hana atĩa kwanyu njohi nĩ twahũrana nayo na reke njuge nĩ gũkenerera thirikari tondũ gwitũ Chaka tondũ rĩu tũkĩaria ũhoro wa thĩgũ nĩ ũkoraga mũno mũndũ akĩgweta Chaka na Chaka ti kwenda nĩ tondũ nĩyo ĩrĩ harĩa atĩ ũhoro wa center wekĩrĩ nene na nĩ ĩrakũra na rĩti ĩrĩ igũrũ mũno Kamau na macagi marĩa mangĩ tũkĩrĩona na matũra marĩa mangĩ gũkĩrĩona icio ya njohi no nĩ tũgeretie mũno na thirikari nĩ ĩgeretie mũno kwanza mũkorwo makĩria njokerie ngatho our deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ ũrĩa anyitĩte ũhoro wa njohi nĩgetha mwanake witũ kana rũrĩrĩ rwitũ rũtikahuke tondũ rũrũ rũngĩaga njaũ nĩ rwahuka Kamau na njohi harĩa ithuĩ tũrĩ ta Gĩkũyũ harĩa tũraroretio kahinda kararĩho tũrathiaga kũninwo nĩ njohi tondũ njohi ya Chang'a na kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa cirarĩ nyingĩ no thaa ici reke tuge ndikuga nĩ ithirĩte njuge nĩ inyihanyihĩte na kinya ũhoro wa ndawa cia kũrebia bado no ũthiĩte thĩ na ngakorwo kũrĩa gwakwa makĩria ndĩna anake mũno maracenjia magoka makauga ĩhĩ niĩ ndatiga ũhoro wa njohi ndatiga ũhoro wa thigara na kĩrĩa kĩngĩ no amwe nĩ njũĩ nĩ marona wega rĩu ta ndĩ mũrata wakwa na nĩ tũranathagia nake wĩra wa kũrĩma etagwo Karũri andũ a Chaka nĩ mamũĩ Karũri atũraga ndigũkiuga ũguo on camera no nĩ arĩ mũndũ wa kũnyua na nake nĩ etĩkaga nĩ akonfessaga no mũthĩ ũyũ Karũri agĩire kinya maithikiri mũndũ twarĩ ha gũkoma koguo njohi nĩ ndionaga nja aya rĩu rĩ matiga rĩ na andũ inyuo nĩ mwenderi matiga mũramateithia atĩa Kamau
guteithia mundu individually ri ni haritu njuge uguo no manake horo ni ati ni kuri undu ungiuka onawe mungikorwo gikundi giki ni kia reform gikundi kironeka gina twina nake magikorwo matari na mitugo miega na maundu maria mangi mothe tondu njohi nacio na ndawa cia kurefia ri ni itumaga mundu aingire maundu-ini maingi kinya mokora insecurity gakorwo ti njega riu itaitura ithuĩ andu aya ma reform ri ithuĩ twangeine koguo ni turamoya tukamanyita wega na njira igwete nigetha tukamonio nao ni andu tugatindikana nao kahora na ni ndirakena tondu riu kuri kinya macokete boda ini tondu no tuwe turorana koguo no weka maunu we haria nie mundu no we andu aitura ni tuwe good ndenda tuhumuke Muhesh no hekiria goda wandike hau nikio tugucoka nakio. Good morning Kamau, salimia Honorable MCA Wachira wa Kanyi. Kindly ask him, one, in his ward specific project 13.5 million share hebe shogwetire how much has he allocated to projects focusing to empower the youth Thego River Ward? Martin Dirago, KNCCI CEO, Nyeri County Chapter. Martin Dirago, KNCCI CEO, Nyeri County Chapter, niwe wakuria kiuria chairman wa Chambers of Commerce. Chambers of Commerce. Twambe twikiria twacokereria ni wanuti ni ukumucokeria na Martin Dirago ndagaga kuria ciuria hindi ciothe riria twina MCA kuma kuria county ya Nyeri. Mwiroreri studio twina Wachira wa Kanyi, MCA wa guthurwo atari kiama, ari mundu independent wodi etagwo Thego kuria county-ini ya Nyeri. Okite nigetha aranirie na andu ake aria mamuheire gitio makimuthura makiri na makiri ma andu. We musharika na murutwo retha college we karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni radhie na bere. Twena courses ya artisan, certificate na diploma falkatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira arutwo ito attachment na twena hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire. Uhoro makiria tucerere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kanoto urire thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Firewalls nĩ rũthingo rũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka network yaku ya thĩinĩ na rũgitagĩra data yaku kuumana na ũgwati ũrĩa ũngiuma na nja. Safaricom Business is enabling organizations to connect, protect, enable, and transform their businesses by leveraging technology and innovation. Visit www.business.safaricom.co.ke. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Uhoro cio wa mundu gukonwo hindira wa entertain karugano gatena maguru karugano kau niwe wetwaririria na ugathi ukiheanaga information. Ni njira iriku ungihuthira cia kuhota kwigitira nigetha ndukaiyo. Wa mbere ni riri ni nyamu itagwo password kana pin yaku ndukamicave thimu-ini.
Good, thank you. Netwacoka rĩera-inĩ studio twina MCA wa Shira wa Kanyi wa guthurwo kuria Thigo Ward county ya Nyeri na Moi wa Gas rĩ aranjĩra ngũgeithie. Moi wa Gas nĩ arona ũgĩcira na aranjĩra wagĩcoka ũkĩmũgeithĩria nginya governor Mwarimũ Kahiga. Nĩ ũnyitire kĩũria kĩa Ndirango? Nyitire kĩũria kĩa Ndirango akũrĩtie ndirekĩrire mbeca cigana ũhoro wa empowerment. Na thegi ngugaga mwanake ũcio nĩ mwanake ũratũtindĩka wega na nĩ ũmwe Nyeri tũrona tũrĩ na maũndũ tũratindĩka indo tũngĩkorwo tũrĩ gakundi nĩ tũkũmenya kwĩ indo tũngĩachieve. Koguo njuge Thigo wona twathiĩ harĩ 13.5 wa mbere no nginya nĩ ndĩrenda gwĩka empowerment na rĩtie rĩ igũrũ mũno tondũ the only way andũ mangĩgain na thirikari ya county nĩ gũkorwo marĩ empowered na kuma empower nĩ kinya kũmagũrĩra indo iria cingĩmateithia rĩu ta thaa ici nĩ ndĩrekĩrĩte 2.5 million mbeca icio tũkũmagũrĩra indo irĩkũ rĩu ta kwĩna macini cia kwenja kwĩna blow dry kwĩna nyamũ icio ciothe kwĩna tũkũgũrĩra cages cia ngũkũ kwĩna ayuthi maranjĩra no mangĩ rĩu ta ayuthi me hau maranjĩra mangĩgĩa mixer tondũ rĩu nĩ tũĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩrĩa mũno Chaka harĩ na ayuthi makĩria ma 5,000 ayuthi makĩria ma 5,000 othe marirayaga na ũhoro wa Kware na Kware ici tondũ cihũragwo mĩgũnda itũ ya macũcũ na maguka Kamau cithiĩte ithirĩte na ithuĩ tũthiĩte tũingĩhĩte rĩu tũrakora nĩ tũraikara mũno tũtarĩ wĩra ngera ayuthi rĩu ta rĩngĩ tũngĩhota kũmagũrĩra macini ĩyo ya mixer macoke makorwo mena idea tondũ building technology nayo ĩthiĩte yũkĩrĩte nĩ tũragĩthiĩ rĩu tũgakora thaa ici kwĩna ũhoro wa interlocking bricks interlocking tũmahiga tũrĩa tũragĩthondekwo artificial ya magĩkorwo mena idea na tũmagũrĩra indo icio ayuthi acio maingĩre mambie gũthondeka mahiga ona twagĩa plan B ya gwaka nao nĩ magĩa na kanyamũ maraingĩria mũhuko koguo empowerment njĩkĩrĩte milioni 2.5 na nĩ njokete oho ngekĩra department ya ngirigaca tondũ nĩ njũĩ itũra rĩrĩa ritũ Kamau no ũkorwo wĩna thĩna no njĩtĩkĩtie atĩ thĩna witũ nĩ atĩ ithuĩ ta rĩngĩ njuge kũrĩ mũtumia ũrĩ harĩa handũ ha gwĩtwo Thung'arĩ kana mũndũ ũrĩ harĩa Calculate okĩraga agathiĩ gĩbarũa kũrĩa athiaga agathiĩ gũthũkũma 300 rĩmwe merĩ rĩmwe agathiĩ akamaga Kamau no mũndũ ũcio ũngĩmũnyita ambe ũmũhe tũcui 30 ta example wamũhe tũcui 30 ũgĩka mathabu hau nĩ atĩ tũcui 30 nĩ ngũkũ twendi nĩ agakorwo nacio ng'ima agĩakorwo akĩũngania matumbĩ make 15 kĩroko before athiĩte wĩra ũmũthĩ ũyũ itumbĩ rĩauma ciringi 20 agĩkorwo na matumbĩ 30 ena matumbĩ 20 na itumbĩ rĩauma ciringi 20 ena 400 ataumĩte mũrango wake wa gwake na ngũkũ tũrona tene tũrona nĩ tũrarĩithagĩria we mũrakoma haha na ngũkũ iraikara o haha koguo nacio nĩ njĩkĩrĩte ciringi 1,300,000 on top of that youth na sport nĩ kĩndũ kĩrariganĩire nĩ njĩkĩrĩte ciringi 700,000 kũrĩ ayuthi othe a Thigo arĩa mathakaga mũbira na ta rĩngĩ na rĩu tũragia ũhoro wa sport tũkona tarĩ o mũbira no ti mũbira mũtheri kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa sport kũrĩ mahanyũkaga no mbeca icio itikĩrĩ nini mũno ti nini tondũ rĩrĩa kũrarigana harĩa ndĩragĩra kũrĩ mũndũ ũkorwo ũrĩ millionaire na 10,000 tondũ wekuona 10,000 nĩ wĩra rĩu niĩ kũringana na atĩ rĩu ta rĩngĩ ũngĩka mathabu Kamau na wĩke na calculator gaku nĩ atĩ ndĩnjĩkĩte ciringi 2.5 ũhoro-inĩ wa kũgũra merchandise kũgũra indo kũgũrĩra andũ material kana ũyũ nĩ arenda macini ya kwenja group ĩno ĩrenda kĩrĩa gĩa car wash ũguo gekĩra 2.5 ngokoho ngongerera ciringi 1.5 na 1.3 sorry gekĩra tũcui twa 1.3 purely 6 twa mweri ũmwe rĩu ndĩramenya tu no nginya tũkũre twauma hau tũgekĩra ciringi 700,000 cia sport out of the 13.5 million cio nĩ milioni 4.5 koguo na milioni 9 ũgĩkiuga nĩ tũnini atĩa tondũ enda mũno kũ empower mũndũ tondũ nĩ njugaga atĩ na ndaugaga kinya hĩndĩ ya campaign mũndũ ũrĩa mũtongoria ũrĩa ũthiaga akaheana basarĩ akainũka akenete nĩ ahe andũ 5,000 basarĩ ũcio ndĩmwĩtaga kĩrimũ ũbatiĩ kwĩyũria Kamau nĩkĩ gĩatũma andũ 5,000 magĩra basarĩ what if ithuĩ ta thirikari tũngĩri invest mbeca ici tũroka kũheana basarĩ o mwaka tũcokeria andũ aya in return makorwo mena gĩtĩo kĩao gĩa kwĩrĩhĩra cukuru nĩguo koguo ũhoro wa empowerment nĩ njugaga nĩ ũndũ key mũno haya Gacanga wa Kariuki nĩ akũgeithia
nĩ ndageithĩka Gacanga wa Kariũki no itũra rĩarĩa ritũ nĩ ũmwe twathiaga nake rũgendo rũrũ rwa gwetha gĩtĩ ngĩkĩona ngĩkĩmwĩra mũnene mũruna ũkaga rĩmwe tũgatindĩkana ũguo nĩ njũĩ maũndũ marĩa warĩ namo tũgekĩra andũ athĩgu rĩu Gacanga wa Kariũki arenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ mũkinyĩtie ha tondũ maya githiti maũndũ ma moko-inĩ manyu MCAs kũhetũkĩra thibitarĩ iria ciroragwo nĩ county gwaku kũrĩa thĩgũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũtindĩkĩte atĩa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩgũ reke njuge wa mbere ithuĩ tũrĩ disadvantaged in terms of health tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa onset ya devolution gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe twakĩirwo ithuĩ Kamau for the 10 years na twaga gwakĩrwo dispensary kinya ona ĩmwe rĩu tũrĩ o thibitarĩ o ĩmwe na ti ya gwakwo nĩ county nĩ ya mĩaka ĩyo ya gatene ĩkoragwo handũ hetagwo Thung'arĩ the whole Thĩgũ River Ward ndĩrĩ thibitarĩ no tuge atĩ nĩ tũrarĩ na thĩna wa kĩrĩa wa andũ nao matiatengete mũno gwaka mũno thibitarĩ niĩ nĩ ndĩrahoire PS wa ithaka hĩndĩ no erega gũka kũheana wĩka iria ithano ciaheanwo nĩ president cia gwaka Shaka secondary niĩ ndĩrahoya ĩka ici ĩka igĩrĩ na it is on record atĩ nĩ niĩ ndahoire andũ nĩ makĩũĩ nĩ niĩ ndathire na ngĩra PS ngĩmwĩra ũngiuma gũkũ na ciana ici nĩ wacihe thukuru ĩngĩ na thukuru na ũhoro wa kĩrĩa na thukuru na thibitarĩ itwaranaga kĩndũ gĩkĩ mwana ngiunĩkĩra cukuru Kamau ithuĩ no tũmuoire tũmũrorie na kĩganjo mathari tũtirĩ thibitarĩ itũ ya thĩgũ tũngĩtwara mũndũ koguo twaheo ĩka igĩrĩ nĩ ndĩrakenire mũno nĩ PS na njokie ngatho tondũ nĩ yagĩtũheire ĩka igĩrĩ na ĩka icio igĩrĩ ciarĩkia gũka moko-inĩ maitũ ciakarĩ na population ya andũ 10,000 nĩ kuonania na ithuĩ noguo tũkinya atumia aitũ marakĩgĩa ciana koguo nĩ tũgũtindĩka tũtigane twaka thibitarĩ haya asante sana Gige Isaac Gige nĩ akũgeithia nĩ mũthuri wa kũrĩa Kenyaite ndageithĩka mũno haya nĩ tũrathumbũrwo nĩ njogu ciumĩte Mount Kenya ithiĩte Sangase Ranch nĩ Mzee Jogo nĩ icio nĩ ndĩmĩũĩ tondũ hena njogu iratũtanga kũrĩa Kamau na nĩ irahĩtie mũno tondũ ndiguga nĩ irahĩtie no nĩ iraga kũrorwo wega tondũ nĩ irokire na iramomorera mũndũ ũmwe wa itũra ritũ nyũmba na njogu ikinyĩte hau atĩ nĩ yoka nĩ yamomora nyũmba na nĩ tũrarĩ na incident ĩngĩ handũ ha gwĩtwo harĩa Tagwa ciratũragĩra mũtumia yani tũgĩte na maũndũ maingĩ ma gũkorwo tũkĩhinyĩrĩrio nĩ njogu ithuĩ twĩ ta itũra na nĩ tũrakinya handũ hangĩ tũkera andũ arĩa magĩbatiĩ gũkorwo magĩkĩrora njogu icio macirore wega tondũ nao maga gũcirora na ithuĩ no tũcirore tondũ nĩ ithe tũgĩcagũre tondũ twaciheire gĩthaka kĩao cigĩikarage rĩ na tũtiragĩciĩkora gĩthaka rĩ ciagĩtũkora mũciĩ githĩ tũtigũkĩrora tũngĩgĩka no before then aikari makinyĩte kuga nĩ magĩkinya mũico tondũ nĩ twarĩtie na PS na agakiuga nĩ agũkorwo makĩgeria gũthĩngĩcĩra tondũ gũthiĩ Sangare nĩ kũndũ kwa mũndũ kĩũmbe na njogu icio cingĩkorwo nĩ ithuĩ ciayoka kũ interview na ithuĩ rĩ ona ngĩkorwo nĩ igĩkwenagia Kamau ũngĩkorwo na ngui ĩroka kũrĩ andũ bara ĩyo ĩkĩrĩ yaku kweri ũngĩmĩkora ĩnjũrage ũngiuga nĩ ũroragĩirwo ngui ũrenda andũ morage njogu niĩ ndiguga andũ morage njogu na ndigakuotwo ũru no kaĩ rĩu ĩngĩgĩkĩrĩa rĩa atatũ nayo kaĩ tũgũkiuga nĩ njogu twendete kana nĩ andũ niĩ ndingĩhetũkia ũguo niĩ ndĩmũgirie gũcokia rĩu kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ na nĩ twakenire tondũ na iria ciarĩ na thĩna nĩ ciarĩ cikĩeherio koguo ona icio no gũhoe thirikari ĩcieherie kana ona yaga gũcieheria cimenye ũrĩa cikũrũgĩri rwa ũcio rũkũ-reinforce citige kuma kũu ciũke gũikarania na andũ good NHIF bathe Nyĩrĩ nĩ gwekĩtwo ĩtagwo atĩa ya thibitarĩ universal healthcare he ũndũ wageragio kũu he mũndũ ũranjĩrĩire thibitarĩ ya Inooro nĩ ĩhũthĩraga NHIF thibitarĩ ciothe cia thirikari nĩ NHIF accredited okay salimia my brother Kanyi sana huyu ni Pato 001 nĩ njamba ya kũrĩa Gabaru 001 mwanake ũcio nĩ njendaga kũmenya atĩrĩ kana ithe na baba tondũ etagwo Wambui ka kũrĩ ũndũ mwanake ũcio ndũrona mũkuĩtani ũngĩmũrora ũguo twakinyira ratiri rĩmwe kilo nĩ ici nĩ imwe koguo andũ athuri no majeraga ndiendaga kũmenya rũgano rũu Magi wa Kamenya nĩ mũyuthi wa gwaku Magi arauga atĩrĩ no ende nyaramba gũcokeria ngatho na nĩ wega no ende gũkorwo na youth open day kaundu mugicemanagia na yuthi
youth makarehe ideas ciao, yani gukage na youth open day kuria Thĩgũ ward magi wa kamenya ni gwarendekithia magoka makeiturura magakwira maundu na ni ndona na Kevo kuma Chaka ena kaundu arauga no tambe ujira kana nigwitikania na magi wa kamenya. Magi wa kamenya ugu arauga nima ni ati ni tubatie gukorwo tugikorwo na muthenya tukuingirana na ni ndi propose aga kama tondu ithu tuli ta youth tuli na maundu maingi tutoi na ni ndakirite ngamera korwo no mende tuteithanie wira uyu ni muhuthu muno tondu wa mbere kinyo muthi unginjira anake agwa kwaria mekite ICT tiri na I don't have any figure koguo ni ndameraga tukorwo twi na maundu magitucokaniriria na matucokaniriria ri nituombe tu unite na for a reason ya na twanyitana rimwe ri tunyitane kugetha tutigoke kwaria ndeto cio teti tutikarie maundu mangi ma guthi na kuu no turore rucio rwitu ri ruriha thirikari ino tondu no ukorwo wina idea togo magi arauga oke tuikare thi tuone kwika undu tungigetha tutani ni ndeciritie undu umwe ngauga kama utiga hari ati muyuthi wa mwita tondu twana ni twikite function na ngakena tondu ni turakite maragima na ngeithie kajoni hari akari mwanake wa gwitu kurutaga wira kuria kwa Media Council of Kenya na ni arageria gututindika itura riu tukanyitirira tuna andu angi metagwo rucio rwega muthuri waku gwitu na ni ageretio nake kunyitira twana korwo na horo wa youth day okuria kundu gwitwo kiri no ndiumaga wega tana uti ukoraga ni ana ayuthi ara mari cukuru ni omoka tondu uri wira ni aregaga guka riu no nyende rimwe tunyitane na ni nderite andu mari kuu Chaka ayuthi aria tutindikaga nao maundu ugu andu maku mawitwa ajiro wa thitima azoro wa matumbi othe moke tuikare thi tuikare tugerie gwiciria ati we are we heading uturorete iguru kana ni kwambata kana ni kuharua ina ndo ga mundu kumenya no propose muthenya umwe tubange neguo na undu ucio ni njui twacokana ku tondu nao mari na wigiririki tuikare thi na ni ndi accessible kama udigo cia kwe mundu rakwira ndio yaga thimu hau ona gutuika Kevo ri Kevo rajira atiri we I hope besa ichi muha ciarauga zitafikia nyona zihitaji sababu kwa timu yake kuna watu wanajipenda sana. Timu gani sasa? Toko no le timu kanyi. Ndide timu. Timu ndo akagado. Rigo nani de gogoyo. De gogoyo die hard. Etigo. Kugo gitara ndo gogoyo ne jwe no nani dio ku nani maundu mano tutindika uti mundu akagado ake. No kuri gukorwo na andu aku na kuri gukorwo kiruta wira wa muingi. Njire Kevo niona de na andu akwa gutire mundu akwa ati watwikire no wori ukaga thigu kana nowe maundu ma thigu mothe. Resources yo resource basket yakwa yo the humate kigo thigu ndingituika affected ni undu wa lata kana ni undu wa uteithio fulani tuke in general tondu mbeca ni cia youth magiko mari youth ndungi ma discriminate atene mandeithirie neguo uguo tunyitane na nikio gukwiraga ithu tubatie kuona positivity yondo na tugerie gutindikana na maundu maya uhoro wa team ri tweherie tondu nona iyo ni mind as a negative mind tuke tunyitane na Kevo mwire ajethe tondu tuge tuikaranie ndimuri riu ni timu iri kuno no kodi na woje na diagaga kuthikiriria nie tutirane tuke tukiumira haya kaya kwanyu kwe kundu gwitagwo witemere gwiho ni mundu rauga uria uhoro wa migunda ya witemere no oguo tu no guandika migunda ya witemere ri riu ni angeuga ni migunda ya witemere ndi title na ni ri issue ya kinya kuri kundu andu magitwaranite magoti-ini juge uhoro igoti-ini kama no nemo ni gucokia tondu tungigieterera jaji agagitua itua riake aya thank you donire MC ni murongereirwo mushara ni muracokerio mbeca muragiria kiama kira mutetera muno ke akaraja wa Maria mwana Ivasha mushara ti kuongererwo turongereirwo na saritu ti kuongererwo ithu turerirwo ni muongererwo thima ndeto cia mishara ri ndeto cia mishara cia andu ni marehaga mwaki muno no umana kihoto ni atiriri kama uria nigetha wone kindu yes no umana kihoto ni ati ithui times yes kiria kirakoragwo gigituma wone andu magigeria gukira kidogo kugeria kuria right ciao cia discrimination niki ni tondu SRC ni ekire review ya salaries 2022 mweri wa kanana tugithii githurano ni ndi mweri wa mugwanja mundu ule wari ho kana mweri ucio wa kanana MC ule darutire gwitoka muhia ari hago 154 ari hago 154 ni ndaigira ndi hago 86 kugwa MCA moragia atiriri niki gia gituma onoko no ku review salaries kai wake review cia MCA peke yake
ona githio na argument ya maugaga atiriri ati ni contract njeru agira kuri muingi ka MP atagirie contract njeru koguo ciuria icio nicio cioragio ni ma MCA koguo ithuĩ ni ku discriminate ati ugakora MCA ni agirwo kiene agakorwo we ni arutwo ngiri 154 na no sanasi yo no atuite itua mari 154 na no yajoka ya review auga ati kuringana na tuona ni tukumuhe ngiri 86 na le balos yugete ndubatie kuruta mundu iguru umucokie thi kinya weka mau niguo mucara nducokaga na thi no riu MC no wekire atia no acokire no riu ithuĩ igua mundu rimwe ni ndikire ndakioneka ngerio icio no njuge ni mana ati ndo ni kindu kiri hori ni ati MCs na SRC ni fatie rore the president ni director akiuga maundu mau marolo tondu haya good etajira gitege kigia ku MCA ri yeah he tumaundu tungiugu andu magiteithika athe go ward nakio gitege kia MCA reke gwira kama ndana kwira ringi ugathi handu ugataha ukamarehera gite kia MCA na gite urugari gikiragwo urugari ni mwene gutire gite kiri urugari gikiragwo urugari ni mwene show ni nyingi muno cirekeka ndagika ino kiroko giki kiria kiratuma mundu ume station ino akauga guthikiririe Kamau akang'ethe kiria gitumaga mundu ahorie radio cingi akauga guthikiriria Ngogoyo ni mundu uri unyitite gite kiu kia Ngogoyo ndego Kamau akang'ethe njuge gite giki kia MCA ni gite kiega na nie hakwa ni njui ni ndindikite wega tondu ni ndirageria ku approach kinya andu aria matari thirikari-ini riu ta mundu gwitwo John ni mundu tutaithaniti nake holo wa media council tugerie kurora niki agithia tutahire kundu kure na ni ndirageria kwira andu aitu tutige kurora andu ona thina uria turi naguo itura-ini tukarora kinya resources iria turi nacio itura-ini tondu within our midst twina andu aingi anene muno niguo tondu riu gukora ta thaici ri mundu gwitwo Joe Mucheru niwe the former ICT minister thaici niwe President Jumo yani wako financial technology ni kambuni ya financial technology iko na ku UK na mundu ucio no aitura ritu andu ria itumbekite ICT tufatie gukora tugikorwo ndina data ya kumenya ndina ayuthi 200 ni nguthi njire Mucheru urigiceirio ni ayuthi atheni 200 mekite kothi iria we wikite na tondu raria no kanywa munene na wina hinya na kirauni gitagwo kirauni ndi gukorwo kiri mutwe kiagwa thina ibati muthenya akainuka tukamwitaga ex president kana the former president Jumo tondu ari minister wa ICT turamwita uria wari minister kugo tugerie kugetha thaici tugerie gukorwo turira riu kigithithi na ni gite giki no kio nguringaringa na ni thiete kinya ngakora investors makorwo kuria gwitu andu magwitwa Mofam na Mofam ni etikirite arimi agwakwa thigu marime kanora magure sunflower amagurire tukatindika uguo na no influence na ndigo kiuga ndio mukuhi uguo ndi mukuhi ndio tutindikite nyamu ino egwitwo kiria industrial park ya Nyeri county irakwo gwakwa ndigo kiuga ni ndu governor kiumite ku no ni ndu no ithu tuli mugunda uria munene Nyeri ugiuko invest tuka twa invest na ithu ngomonia hena bata wa industrial park ino yakwo guku thi yakwo thigu ri horo wa labor ithu ni twasave irako exactly we provide labor handu hetagwo AMS na Rumoro AMS na Rumoro iri hari handu ha ngiri gaca hau yakwo hau ithu ndire gutwika ni milioni icio igana rimwe ni yigirirwo haha milioni ingi igana rimwe ni igoka investor gwitwo Kamau akang'ethe ni agoka ayuthi akuria thigu nio makamba ku benefit marema niguo no racira koguo tugutindika maundu macio na tutigirire ati mundu wothe ni njira andu kinya mundu ungithie handu akonie kuhuna ihiga na ndoroi thiumenye wacoka ri utetere mwarimu wa nathari ari ho wega na maundu make marorwo mwarimu wa nathari ari ho wega na maundu make marorwo ucoke ujire atiriri ukoka yujire wi kamitiri ku thini wa bunge ya Nyeri Mheshimiwa Wachira wa Kanyi ni Mheshimiwa Wachira wa Kanyi ndithegi no ajita ugo munene ndihotaga kwita Mheshimiwa tondu twene gutio yago niwe ni gitio kiria andu mwakoheire niguo ni genaga ni uguo no riu Wachira wa urugamiriria andu ingi Wachira wa Kanyi ni ngai no niguo gukwiraga kuria bunge ngorogwo ndi vice chair wa kamitiri hinya muno itagwo PAC Public Accounts Committee iyo niyo twitaga waziri angimisi mbeca cia county ni ndita vice chair na chairperson wakwa agwitwo muthoni wa kuruga rio kuri uria geithike ni ithu tumetaga tukamoria mbeca ici cia thirikari tono wahuthiririo uri
one waziri tukamwita tukamusamonia agatucokeria ki ciuria ndi wa kamiti ingi itagwo park na PIC nayo to investaga andu a entity premises iria cia county Nyawasco Mawasco acio riu nio mokaga gutuhe report ati tukamoria riu ri we munene wa Mawasco ri issue ino yari ico ni auditor general yate haha ni mwateire mbeca cia ciukenyiri county mugitwara kuria mwatwarire ri agatucokeria ki ciuria haya by the way rimwe ndiuragia atiriri MCA to ni muri kiama ri giki kianyu kia MCAs ndiarikana karanja wa Mariam wajirie ndiarikana uria gitagwo ndiarikana gia tene amka amka ri ni mukwa mwifagite undu ati taru ikibatara mundu auka kwaria cia migunda ni MCA wa hakuna iyo itagwo wake up call na ni ratutindika muno kama noguo niguo kwagirire tondu ni maithi tutire nyambe njuge tutire na twagite body iratunyitithania ithuothe ma MCA mothe ma bururi uyu tondu ngirora ta ma senator riu gukora riu toyo kile murango wa Kirinyaga niwe ruga niwe chairperson wa kurima urimi nditiguo woga magavana nao no manyitanite ukuraga wana witu nake no ciamani unyitirire maurini maingi ma thirikari koguo na ithu ni tubatie ati gukiaria horo wa migunda nayo thirikari inyite horo wa MCAs na no ritu tondu MCA no uri haria thi niwe understandaga no kuite witi ya Wanjiko tugakoragwo ati hindi ria gukwaria horo wa mining kuri mundu representative weho witagwo Wachira wa Kanyi aumite thigo no arari on behalf ya MCAs all the Kenya kuri ungi hindi ria turari horo wa security kuri ugwitwo Yusuf arugamirire ward fulani nake arari on behalf ya my MCA mothe make Kenya uhoro wigi security na umbrella body igukorwo na andu maratu represent nationally ucio ni undu tubatie na no propose muno na no nyende andu my MCAs makoo magiciria good wa mucofio no kiuga horori na ugia thabari jaga ucoka thiguri utwaranaga atia muikarani gate na MCA UDA kuria Nyeri na we uri independent wa mbere ni atiriri ama MCA UDA na independent ri ni ati ni ndikire MCA wa guthurwo nao ni aguthurwo hau tukamba tugekira tiki ithuothe turi athure no we ukite guku ni undu wa thigo na ni njukite guku ni undu wa thigo we uthurirwo na UDA uke ni undu wa kamakwa kana kuria kungi riu tukaga tugaikara thi we ukagaira gwaku ukagira kiria ugirire kuria gutire uhoro wa ciama tutiri horo wa ciama bunge itu ni bunge njega muno na ningukena tondu tuna leadership njega muno a majority leader Bwana Kanyugo na andu ere othe mari utongori-ini witu wa thirikari ya Nyeri ni andu ega gutiri ku discriminate anga uyu ni nominated uyu ni wa kiama kia independent uyu ni wa UDA tutiri horo ucio kuo ningenaga gwitu gutire mihaka asante thank you muno wacoka gicoke uthii rugendo rwega na gwasalimia sana kana we no ndwa mucoko ndakuga ambere ni ati digima itagaithitie mutumia wakwa ari okuri ari akiri mucina ni juni aranjindorera na ningenaga muno niwe na njuge ati Ngai aro murathima na aturi family itu hamwe no uguo ni ati nigwenda kugeithia andu othe achaka ni kuri murata witu nawe okuri achaka andu aria mugwita atundi na aria haria prestige niguo na in-laws akwa othe tondu njui ni maranjirorera athoni akwa maitu witu ni njui ni maranyona andu othe athigu awathitima reke ona riu ndumirwo na mundu gwitwo Njukia ni anjira ati ginya TV kiria yake ndiumaga nithani yake ndiumaga ndero-ini cia Kamau koguo maundu-ini macio ni kuga niega na tondu ngihota kumatambura othe mundu wothe undumire message njuge ni thank you na makiria mothe ndimuhoye tunyitanire murehe ideas cianyu metha-ini tutindeke thigo itu na mbere tondu ona twagia mbara kana tungigia uri ungi na ngakena ni haria thayo uria tukinyitie hau no ni ati hindi ria gugagia mbara Kamau ni tukaremwo ni kugethera thigo itu guguhoya muke tugie na ideas twaranirie amuikia kuma kure na rumoroga andu othe tuke tuikuruke calculate tuke tuwe uri ungi tutindikane andu othe tumutikage mundu ukwaria on behalf yake mwene twari horo wa itura riri ritu na nejwe niko guthii kwagirite asante thengio muno Wachira wa Kanyi MCA wa Thigo Ward County ya Nyeri reke tukinye hau mwiroreri nigetha Njoroge wa Githinji nake matutare torore micii
Meukoro na Pastor Joseph Kinyanjui ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire na itakagia ndugu nakio Mehe. ona ndakurathie na mutirima no okay Mehe. no mehe. Thank you. waru ng'eni yani yothe waru yumite kwa kule kwa research ni koragwo igika wega ukira waru iria ukoretwo ukihanda koguo ungihota gucenjia mbegu yaku ukoeria ng'eni iyo ni hota gukuhe maciaro maingi ukire no tuire nayo ona kota riu waru iria twahanda thiku ici ni zangi ni rathi igecenjia yo nyene Kube waigira matatu Nairobi CBD irakuiga haha Juja Farm Town haria ni walking distance guthie na maguru ginyagia haha brotici ire phase 47 goko ni wake na uikare immediately todo neighbor ni waya zitima ni weno namo mae ni bo mugodo tutinangitie thogora kuma 1.9 million ginyagia 1.6 million na kuo Joska Kagudo Road kuria tukuirigeire wega ni 495,000 only tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Asante kwa kunipigia simu. Nathamini simu yako. Nitaipokea simu yako. Iwapo sitaweza kuipokea simu yako, nitapiga punde tu nitakapopata nafasi. Dial *811 *274# to get asante kwa kunipigia. Gwiciragia ni ukumaka hatari gitumi. Ureciria tha ici ndire mumaku. Ni hakwa kuma tene ria ndathie kuri mawaru ria nimite handaga na raini tondu nyona waru cia raini ni njega na ni nyitanaga wega. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Governor. Heni. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo wenayo. Timiega. Aire tumekwenda kufundithio mitugo ta lea. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Tukenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondu na githungu kiria aragia ri ona mwana wa wanu ndangihota gukiaria. No mumene na mwitigire. Ndegwa mapasa ucio nginya thura yake. Nyitanira na mafans magitereta megi rugano ruru makinyuaga gacai kahiu gacamu thiini wa cai theru. Marenda ngi. Mababas nio mena mbia. Hihi gukarikiria atia? Koguo uramenyire Nick hakuhi kumenya mubango waku. Nie mauwe. We uke kana udumire 1.2 million ciako. Aracokia mbeca na ti nyoneki. Ndegwa mabesa ni ekumuraga ni muru ucio. Agacai uyu ni wagirire biũ.
Rewe shabiki murumwa idhagariene we mufashirire. Idhagariene rikaga muno tori uka gutara andu. Ndukanorage mundu uri ungi. Oya mundu waku umwithambirie. Ucoke umuhoere Ngai agie indo cia. Nyona na gaka ukamenya ndoka kunywa cai hau hanyu. Nitucemanie ng'enda-inĩ cia biu sasa tuterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa Ithagariene. Ati gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithio harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni ndĩnyihĩtie nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti reke tũingĩre maũndũ ma mĩciĩ-inĩ itũ mũthenya wa Jumatatũ tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ kũramata mũciĩ gwaka mũciĩ no mũthenya twanjie ũhoro wa twarie ũhoro wa ũrĩa andũ twagĩte ũigĩrĩrĩki twatigĩrwo kaũndũ kana nĩ mũciĩ kana nĩ wĩra-inĩ kana ona nĩ kanitha kana ona nĩ handũ wĩra-inĩ kana kaũndũ gothe even na ndaiguire nginya kũrĩa mathiaga kanitha magongona makaiya irio makaiya iciko ati ona mũngĩigua atumia makĩaria mega kundi makaiga ũcio ndakanengerwo ũcio ndakarekwo akuhĩrĩrie harĩa mbia irĩ nginya maũndũ ta macio nginya andũ nĩ maraiya nginya mũhothi twagĩte ũigĩrĩrĩki integrity andũ aingĩ aitũ tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki mũthĩgo tũrarĩrĩria mũno gũtuĩka nĩ tũkũrora ũigĩrĩrĩki ũcio mũno tũkĩrongoreria mbeũ njĩthĩ no nĩ tũrĩ andũ agima nĩ twagĩrĩire kwĩyũria kana no tũtigĩrwo kĩndũ no tũtigĩrwo handũ tũrore mwene atarĩ kuo icio nĩcio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ korwo na kĩũria kana woni ndũmĩra kwĩna namba itũ ya SMS ĩrĩa ndĩ nayo haha na ĩrĩa nĩ 2288 no ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji no ũthiĩ Facebook page ya Inooro TV na ũkorwo na kawaru ndũmĩra no ũkorwo na namba ya pastor ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ mũtaarani etagwo Joseph Kinyanjui no ũtũme nĩgetha onake no akorwo akĩrora kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthondeka thabarĩ ĩno ya Inooro rũciinĩ makĩria ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩrora mĩciĩ itũ ũtũgwo ndakwĩra Njoroge wa Gĩthĩnji kĩnyite mũgeni wakwa ũgeni na tũtwarane na ndagĩka 30 ici ciũkĩte tũrore marĩa mega tũngĩhota kuoya kuma kũrĩ we nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ yagagĩre Pastor kũhana atĩa nĩ kwega mũno Mr. Njoroge na ndakena nĩ gũkuona nĩguo kuma rĩa twĩrĩgaine nĩ kahinda nĩ ndĩrakuonete Citizen TV yes we kai wa gĩthaka ndigaga kĩmonimoni nĩ ũkĩrekagĩrĩrio guo nĩ tũgeragia yes na tũgagĩcokeria ciari ngatho nĩ gũtũtwara cukuru yes tondũ nĩo matũmire tũthome nigetha tuhotage gwĩka o maũndũ maitũ wa mao mũthenya yes karibu sana asante sana twĩrĩgaine na ngakena mũno nĩ gũkuona na ngona ũrĩ oho nĩguo na no mũrarĩria andũ ethĩ na mũkĩmahunjagĩria kũrĩa kĩno kũrĩa Kikuyu kũrĩa Kikuyu no specifically ithuĩ tũkoragwo Kino yes handũ hakuhĩ na cukuru ĩtagwo Mama Ngina Primary School o hau opposite nĩho kanitha wa Voice of God ũkĩrĩ karibu sana asante sana ũhoro wa ũigĩrĩrĩki andũ aingĩ no marigwo tũkĩaria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki tũraria ũhoro wake kana nĩkĩ tũrarora yes ũhoro wa specific area ĩrĩa tũkũrora ũhoro wa ũigĩrĩrĩki nĩ integrity na integrity ũngĩmĩhũthia rĩ ũngiuga nĩ gũkorwo harĩa hagĩrĩire ũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũtarĩ mũndũ ũrakũrora no makorwo magĩkũrora no we thĩinĩ waku rĩ kĩrĩa kĩrakũdrive ti gũsupervise ti tondũ he mũndũ ũrakũhe marks kana mũndũ ũngĩhĩtĩria gũcũngĩrĩre gũbutwo wĩra no we ũreka ũndũ ũcio tondũ ũguo nĩguo rĩ nĩ wĩkaga ũndũ wothe wĩna gĩtĩo kana nĩ wĩkaga ũndũ wothe wĩna ũkĩmeet requirement threshold ĩrĩa ũhetwo nĩ mwene wĩra rĩ kana ũrĩa ũra expectwo nĩ aciari aku kana rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ kandũ ũngĩenda kũmatiga na mbica ĩrĩkũ thĩinĩ waku nĩ ũtongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo accountability ĩrĩa yumanaga na responsibility atĩ tarĩu gũkũ nĩ ũnjĩtire waniarika nĩgetha ndigatuĩke nĩ ndanyarara kana nĩ ndahũthĩrĩria show ĩno yaku ya Inooro rũcinĩ na nĩ program nene mũno rĩ angĩkorwo ndigũka no kinya nyambe make sure nĩ ndagwĩta na nĩ ndakũmenyithia na angĩkorwo tũrarĩ kĩrĩko nĩ ndakwĩhoya no ti njikare ũguo ndiganĩrio ũndũ ũcio tondũ ndĩreũria atĩrĩ rũciũ rĩ Mr. Njoroge akanjoya atĩa kana rũciũ ingĩkamũbatara rĩ nĩ akahe attention kũringana na process iria tũkĩte na tũkĩaria ũhoro wa integrity rĩ twaragia ũhoro wa maũndũ tamana na ũndũ wa mbere rĩ twaragia ũhoro wa reliability na nĩyo tũngĩta dependability atĩ ingĩgũtigĩra wĩra haha rĩ wĩ mũndũ ũngĩkorwo atĩ nĩ ngũmenya nĩ ũgũka na nĩ ũkũruta wĩra ũcio
Undu wa keri ri ni honestness. We mundu ungiaria undu na ciugo ciaku itigatuike rucio ni ukagaruka no urugamirire gitio gia ciugo ciaku. Undu wa gatatu ni loyalty. Loyalty ni kuga atiriri giti giki akorwo ni chairman ri ona akorwo ni ndakwira utuike interim ri urakirugamirira kwa niaba ya no nduracaria njira cia kuhagura na ciiko iria ciothe ureka ri ureka kuringana na mitaratara na mibango iria twikirite igi hau nguigite kana ni kanitha-ini kana ni mucii kana ni wira-ini kuria nguigite no ndo wa muico ri ni trustworthiness tungicieta principles of integrity trustworthiness we no kiugo giaku no gitarwo gi kiugo mundu angitwara bengi ndakwira umuthi ndi muhunjia ri rucio tuthi tucamanie nawe street-ini ona itari na thuti njikirite casual kurigana kuria ndire kinya na kola bado no ngorwo ndiri o muhunjia kuringana na ati I can be trusted na ndeto yo hunjia thiini wakwa na ni ndiramirũgamĩrĩra kuria guothe ndi iyo ru niyo ungiuga mundu ena integrity wathima loyalty mundu ena integrity wathima trustworthiness yake mundu ena integrity wathima honestness yake mundu ena integrity warora maundu macio mana ukahota kuga mundu uyu ena uigiririki no ndimwihokere wira uyu koguo na ndiroria atiri niko twagitereire kinya tondu taru turia nini ri taru gwa thikũ ici ati andu nginya maraia muhothi wathie magongona-ini atumia makaiya iciko na ona athuri tutiratigithukania wathie watigira mwanake wira waku wi muciari ringi wathie ruraya kana wathie thibitari kana wathie kuna ugakora nginya wira ucio ndanahota kurora yani kana no kuiya arenda kuiya wandika mundu arenda gukuiya uigiririki ri worire ku tondu ngatane angakwari na uigiririki kidogo kana ni tondu thikũ ici twahota kumenya mundu muno ndu wa nginya internet na CCTV camera katware ici tene CCTV no tuge atiriri ni maundu matiganite matumaga mundu agie na uigiririki. Undu wa mbere mirere-ini ri o haria mwana-ini ri angikorwo ari na kirathimo kana kamweke ga kurathimwo in terms of ari na aciari to guciarwo tu tondu for sure gutire mundu tari muciare ni tuwe science itwiraga ati nigetha kugio mwana no kinya hakorwo na male and a female na mundu ungikorwo na privilege ati ni arerirwo ni present parents na makorwo me present ri ni mari na responsibility ni maiguire mena mweke kana mena wira wa kurera mwana uguo haria thiri ni kuri amwe magire na kamweke kau muciari akioya akiuga mwana wakwa ningenda kumuona mundu mugima na mwana we na gitio na mwana ukanyinukagira kana ugatuika mutongoria tondu tukirera ciana ni tugaga atiriri mwana ni waku tu ukimurera haria thi no ukimurera hau thi ucoke umenye atiriri he handu egukinya akorwo wa kanitha akorwo wa bururi akorwo wa wira na wa thi yothe take julie tuko turiega ka tuko turi orue ni watho tumaga ndenda kugatia ndenda kuria atiriri nigetha twikira twikaga ri twikaga ni ndu wa gwitigira watho kana thini turi andu ega na githungu ndiracira na githungu ngaremwo ni gutaura na gikuyu kumana na what we are because of the law kumana na kirikaniro ri tukoragwo twi in the sinful nature tondu ni undu wa uria tuciaragwo turi ehia no wihia uria ni urutagwo ni knowledge na information oguo watho wokari watho wonagia andu mehia watho waigua ati ni gwekirwo watho ndukanaie ri o introduce agirwo uici nigetha umenyage atiri tondu turagwo ndukanaie tugacoka tukerwo penalties kungikika atia ungiya no wohwo kana no uragwo kana no guthio no riu wekirirwo watho ucio ri thiini waku kiu kia introduce gi thiini waku wihia wi thiini waku tondu sini ikoragwo ikindu gi thiini wa mundu no ni manifestaga na njira itiganite kuri kundu gutaiagwo no andu ni arumani kuri kundu andu matarumanaga no andu ni arui very good answer haya koguo ri tarunyonaga atiriri ithu twihagia hiria twina andu aria mataratuhold accountable na wajira uigiririki ni gwika wega kana gwikora kwagirire uri na ihinda iria riagirire hata ina mundu urakurora we andu ingi matinywa njohi pastor wa weho andu ingi
ndangithie cerehe aciari matikamenye koguo no nginya athia cerehe ndire thukuru no ainuka mucii mwanake kana muiretu ona atindaga kanitha na kesha koguo ni uigirire wa njira ni hindi hatari mundu rakurora hena gitio wina kio na gitio giki wina kio ri uroiga nikio gikudefinaga we mwenyewe ri ungienda umenyeke ni mundu ri ndurenda umenyeke kuringana na uria situation ikoragwo ihana ni hari Mr Njoroge mwenyewe ni hari Pastor Kinyanjui mwenyewe utari kanitha-ini na utari kundu kuri andu aria makui haya integrity ukaga wakinya miaka igana kana mundu ajagia kumenya ati impact ya integrity wakinya miaka igana ni rira wemenya kana ni maundu maria wendirwo kuma rira wajia kwirwo ni muciari we munini kana mundu wa kurera integrity ni undu ukuragio ni mundu tondu muciari angituika intentional amenye ati gitio na kwihe gitio we mwenyewe ni undu wa bata wira-ini kanitha-ini na muturire na mikarine-ini ri muciari ni ambagiriria intentionally gwikira mwana wake integrity akoiga mwana wakwa ngwenda agakura na agimare agatuika mundu wi gitio uguo ni kuga atiri muciari ucio magikarania na muthuri wake ri akoni marenda mwana wao akahika na kana ahikanie ri kihiko kiao ni maronania ni kira work na ni marageria gugithondeka ki work the secondly mundu we mwenyewe ni akinyaga handu akona atiriri why am I looking different niki kiratuma andu aya makorwo ni marahota go control anga yao na makahota kuheshimu mundu uri ungi na nie ndirahota ukambiriria jani ya kwaya integrity tondu unfortunately uguo ndoiga mundu rotari na privilege mundu rotari na kamwe ga kurerwo ni aciari kana aki interact na andu agima meguikara makamwira na hau ti hega makageria kumutrain ri ari unfortunate no ru ni athomire no arore undu award mae oige atiriri ni ngwambiriria rugendo rwa gutuika o uria tuthia gwakora no racenjia courses kana no watonya cukuru ona kinya andu akuru turona magicoka cukuru uguo you can acquire integrity teen born giki ni kindu ungi develop intentionally uge nie ni ndona otoria taru nie ni ndastraguraga rimwe na temper na ngerealize atiriri ndirahota kinya ku drive my argument tondu temper ni roka ikani overtake na gatuhuka itekumenya kiugo kiria ndiraria kana no hote gu substantiate uguo ngiambiriria jani ya kuhota temper thiini wakwa ngimenya I will be slow itanamba gucokeria mundu ri ngamba ngatika moment ya kuyuria ngumwira atia so I will think before speaking no idio ngina temper ri I speak before thinking uguo uhoro wa integrity no amwe at any level gutire mundu we beyond ko develop integrity kana we muciari tondu taru ni kuri andu makoragwo me under influence ya indo mundu anyua njohi ukaigua ciugo irie tanaga ni ndito muno mundu agea bia ukona ona ndainukaga gwake athie kundu mundu ucio no aikare thie yuri atiriri why is it dagea bia niguo neglectaga family yakwa why is it danyua njohi niguo thiaga kurwa na ciana ciakwa ngagweta ciugo cihana undu muna cikama impact negatively I will change today ndigotongorio ni njohi tondu nie nguraga na ndirinyuaga njohi ngainuka tene riria ciana cikarite thi kana cihana akahota kwiorganize tondu ni arenda kwiredeem kana ni arenda gutuika kindu kiu gitagwo integrity tondu twina deficit yayo thank you taru mundu rakurera kaiga ati ndi kijana ni ndi muiretu ndenda kuigwa ndina mitugo miega ti tondu wa ciara yakwa na tondu wa watho ni mwenyewe no ndirigwa ndethi manage kiro ni ngwite thi muno integrity yakwa ni ngwite thi nginya ona tumite nginya from a spiritual point of view uhoro wa responsibility point of view agoro ndi mutumia twathie cerehe ni na ndiria giciko gikandeithie ndigwo kuya giciko hatire haha mbura-ini nyiruke nakio o njigwetu ni ndakua haya twathie handu ndigwo kwenda gucuka andu twathie handu ndigwo kwaga ndingihokeka na nigeragia muno togo ajira no afaitaga na temper ona kuri mundu rafaiti na kaundu ringi maheni tundu infidelity mundu ekaga atia mundu ajagia hawa ajira it is something that you can learn undu wa mbere ri meciria maku no kinya mabe ma accept there is a possibility ati no kuhotekeke no ucenjie undu wa keri ri ni kuga I will start the journey ni ngwambiriria rugendo rwa kugaruruka rwa gucenjia no undu wa gatatu ri ni kuga atiriri he njira imwe andu matendete
na for me nĩ ndĩmĩkoraga ĩkĩwaki mũno gũtuĩka vulnerable nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ kana na mũndũ ũrĩa ũrera rĩ akorwo mũndũ ũngĩta an accountability partner akorwo ndũgũthiĩ kĩrathi no woe njĩra ya accountability partner. Ta rĩu niĩ nderire mũtumia wakwa atĩrĩrĩ na niĩ tondũ ndĩrastruggle na temper ũngĩigua ndagũcokeria kĩũndũ rĩ njeterera hanini ucoke hold accountable ũnjĩre atĩrĩ no amenya he kĩũndũ woiga na mwaririe tone yaku rĩ ya no kinya ũkorwo nĩ wa influence nĩ temper. Rĩrĩa anduire sensitive ũguo rĩ ngĩhota gũ take responsibility ati I will monitor myself nĩngũhota kuoya ikinya rĩa kwĩrora ũguo ũgĩe na accountability partner. The other one which is very easy currently na nĩ available nĩ ati Google no Google any process ya gũcenjia kũrĩ ũndũ ũrĩa ũrenda gũthiĩ. Angĩkorwo ũrenda kuga ũmũthĩ I want to test my integrity capacity nginyĩte harĩ ũtonye thĩinĩ wa Google rĩ nĩ ũkwambĩrĩria kuoya steps ũguo ũgũtonya kĩrathi intentionally. Akorwo ndũkũhũthĩra accountability partner no wĩthime na knowledge ĩrĩa ũrangatha. Ningĩ no ũkore mũndũ ũngĩ wĩna integrity ũmũrie atĩrĩrĩ how do you maintain your honor. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkore atĩ nĩ ũrahota kwaranĩria na andũ aingĩ na list ya kũmenana kana kũhĩtania nayo ndĩkoragwo ĩ nene na andũ aya pool yaku nĩ nene mũno. Ũguo nĩ rũgendo mũndũ ambagĩrĩria ũkamba ũkamenya nĩ possible no ũtige kũiya iciko. Nĩ possible no ũtige kuoya thimũ yaku ũguo ũgatonya thĩinĩ wa site cia internet ũgateng'era pornographic site. Nĩ possible meciria maku no umacenjie ũkorwo ndũratonya ũndũ-inĩ ũcio. Ũndũ wa kerĩ ũrie ingĩka atĩa nĩgetha ndoya thimũ. Rĩmwe mũndũ ona nĩ ũgĩa na accountability partner akũragia atĩrĩrĩ woya thimũ yaku rĩ ũthiĩte site-inĩ ũtarĩ na control yacio maita maigana. Tinezari atindi agĩkũria nĩ rĩkũ uma no nĩ mũkinyanagia handũ kamwĩra atĩrĩrĩ ta njũria kĩũria kĩrĩa itangĩũrio nĩ mũndũ. Ũguo no kĩakwĩre atĩrĩrĩ wĩ mbere yakwa na tũkĩroraga atĩ nĩ tũrenda ũcenjie ũgĩe na integrity rĩ ta nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa history ya thimũ yaku ũmĩhingũre history nyone ũkũrorete site irĩkũ na irĩkũ ũgacoka kĩyũria atĩrĩrĩ site ĩno thiaga rĩ does it positively impact my life. Tondũ data ĩrĩa ndĩrahũthĩra ngĩthiĩ site-inĩ ĩrĩa rĩ batie gũthiĩ tarũ niĩ nĩ ngũthiĩte site ya integrity na ngũthiĩte site ya integrity nĩgetha kando na buku iria ndĩrathoma rĩ ndore kana kwĩna new knowledge current yũkĩte ĩgapost hau nĩgetha ĩndeithie ngĩũka mbere ya andũ rĩ at least harĩ mũndũ ũmwe ũngĩteithĩka nĩ ũndũ ũrĩa njĩkĩte. Ũguo investment yakwa ya data rĩ nĩ ndĩramĩhe return on investment. Kĩu ndutire haha kĩu data ĩyo ngũrire rĩ ngeyũria ndathiĩ haha rĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka na ũndũ ũrĩa ndĩroya rĩ ũrang'una naki. The moment wambĩrĩria kwĩ account kinya we mwenyewe you can change kumana na deficit ya integrity wambĩrĩrie kwĩ build into integrity investment yaku. Haya wajira ina pila inya na nemo ni trustworthiness. Yes. Ũhoro wa kwĩhokeka kana atĩ no wĩhokerwo nginya mũhothi. Yes. Rĩu mũndũ ranjĩraga atĩrĩ ona kĩndegire twari ũhoro wa integrity na nĩwekĩrega mũno nĩguo kana topic ĩno. Yes. Ũkaigua atĩ nginya tarĩu kwamenyeka kwĩna minister kana mũndũ mũnene thirikari-inĩ ũthiaga kanitha kũu ithe of course gũtirakĩmenyeka mbeca yake kana gavana ũkaku kwa mbeca yake nĩ iraga na kũrĩa andũ marahandwo mĩhothi. Haya ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ angorwo nĩ tũndũ twa kanitha mbeca cia kanitha ũrĩa irahandwo. Imagine kanitha na nĩwarikana twende tikwenderio guoya twanjagia gũkanio na Anania na Safira. Kuma tena tiginya bia ya kanitha ndungenda kuhutia no thikũ ici gũtirĩ. People have total disregard ya maũndũ marĩa mangiumĩra mũndũ angĩka ũguo. Andũ aingĩ rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ exposed nĩ ũndũ wa internet and I love how the world have become a global village. Atĩ rĩu no ũhote gũthoma wĩ gũkũ ũgĩthomithio nĩ professor wĩ America na nĩ njega mũno nĩ ũkũhota kũbuka ndege wĩ kũndũ kũraihu mũno na deliver the same thing. No thĩinĩ wa harĩa tũkinyĩte network ĩno rĩ nĩ ũndũ wa andũ kũgĩa na exposure nene rĩ ũndũ ũrĩa mũndũ onaga wĩ mahĩtia rĩ rĩu wona ũkĩ-practice nĩ andũ erĩ atatũ rĩ ũka-justify. Rĩu kinya ona andũ aingĩ nĩ confused makarigwo atĩrĩrĩ integrity nĩ ĩrĩkũ na rĩrĩa mũndũ ararora kũhota kũgĩa na kĩndũ gĩake. Tondũ rĩu ũrakora rĩrĩ politician kana a leader arũgama
aria kiundu kina kiria tuonaga kimehia teneri kana gikiuru teneri gigatuika niyo ra trend uguo gakora mundu uyu ri ndarahota gutua itua na ingi ni kinya peer pressure tondu andu aingi ni mareka ri undu ucio ni mwega ugakora tutirahota kugarwa taru wathie thiini taru ndirigwa kwina conversation ino irathie na mbere kana TikTok ni fatie kuhingwo ati tondu ni irathie live maundu maingi muno ona kwina ni cira wigotini wayo kana ni kuhingwo ngora twarite kwa mundu ra petitionaga ihingwo no eo ti solution tondu wahinga site iyo ri ningi tuguthie site ingi ningi tuguthie site ingi no tungienda guthondeka undu kuma kihumo-ini ri ni tumenyithie mundu atiriri ukioya thimu iyo wihure mbica wi njaga ri njaga iyo yaku muthenya uria ciana ciaku muthenya umwe tondu internet ndiriganagirwo ri ungi no wende ikoimira mbere ya mwariguo ikoimira mbere ya muruguo kana andu aria ungienda kumentari no wende makuone version-ini iria uturaga wihithite magagutua fake na muige wari hinga hypocrite wameraga mekio wameraga manyue mai nawe wi mwena uyu ukihumuka na indo iria ingi kana wameraga maikari yo nowe ukenagira uria umeraga matige kirekere ndenda gukuria taru ona mheshimiwa Ann arorikana yani gathecari umanire Pito Nyox ari ona ajira kwina maundu maingi muno maroneka na kuguo icagi-ini nginya ukajia ukeyuria atiriri ni kwagana twaganite makiria kana ni internet itumite waganu uria twahithaga tene ukoneka no njuge atiriri ungirora metha teno turahuthira guku ri kana ona guoko gwaku ri kwina virus na bacteria ni kinya wikire miwani ira itagwo magnifying glass kana woye microscope ungirora uguo ri ukuona bacteria zi zoomed si nyingi kwaja si nyingi kinyoma kiona no uriguo kana ona no ume uthiete uguo nigetha uthie kwi detergent ugethambe ihenya utananino nicio uguo ri waganu uyu wi thiini wa andu uri urekire internet yo kari ironania atiriri the failed parenthood ironania atiriri the failed teacher mwana uria mwarimu uria twatwarire mwana maundu maria a investire kwi mwana ri tutiamenyire no ru internet yo ka mwana ahinga rumu ri atonya live-ini ri mbica iri iria turona ri ukona mwana waku wamugurire thimu no ndwahotire ku restrict kuria atangithie uguo wamutigagira thimu ugathie wira kiria twikire ri ndwamenyire until now internet ni yoka ya Zoom riu wahota kurora uguo ona ngai mwana wakwa amenyire maundu maya ri kana mundu uyu ekaga maundu maya tondu riria wamuonaga na thuti no hindi we ngiahinga murango no muyi uguo internet ndinarehe uru gutire ati mehia marutitwo America makarehwo guku ndetu eno irari okuo thiini witu riu uria yeka ni kumaginifayo ni kuhingurirwo murango wa hingurwo dirisha ya hingurwo riu wakura maitho wega hatari kindu rahithwo woni uria kuhana wajira mundu no acarie mundu accountable mutwaranage nake ngetha guteithie gukuonia gacira individually we wika utari na mundu ngiri no ucoke no ukorwo we na integrity we wika ati mundu muigiririki tondu kuingi ni uguthio hingico kana ndimeke maundu nginya utarenda gwika no we wika no utware no guthia gacira kau ka uigiririki we wika na gatuike gakinyaniru we wika ri kindu kia mbere no utongorio ni philosophy ya kuga atiriri I am the only right person. No dena intention cia kuonia andu acio angi the right that they can do nigetha mature muturire mwega. Uguo ni kuga atiriri we mwenyewe ri niwe marking scheme ya muturire waku. Aya angi othe ni wrong. Kinya mari fit thiini wa muikarire waku uria uinvestite naguo. Taru niiri ni joy atiriri gitio kiambagia thi kiambatite ningi koima rugongo giikurukite uguo ni ndiaga athuri akuru atumia akuru na ni ndiaga kana gakwa karia ni ndeithe ni ndikaheaga gitio uguo ri ingikora kuri andu marumaga anduri ona tuikarite thi muhi mutongoria age gwika uria abatie gwika andu mambie kumurumari ni ndikenya njuire ni hari level njugaga ati nie ndingihota kuruma mundu
no hote guikara nake thi ndimuonie thina wake, ndimwire ta mutongoria witu kana ndimwire ta my brother kana my sister, this is wrong. Na gwika no gukurumari ndingihota uguo, kana andu othe ni mararumana, nie ndiraremain the default ati nie ni primary in my life, na ndikwenda kuga ati peers no mandindike njike uguo uke develop we mwenyewe no uhote, tondu kaingi ti maundu maingi ati mathiaga na mbere nigetha makorwo me life and death, ati ndaga kurumana tawe ati ndikuriha rent, ati ndaga kwihumba tawe ati ndigutwara mwana cukuru ati ni ngukua. Aca maundu maingi ona tucokaga gutiganira ha murango-ini thutha wa wira, mundu akainuka gwake akarihe biro ciake, agatindikana na maundu magwake, akorwo ni eguthia kuona ndagitari athia kamuone wiki. No twacamania ri andu ni mateaga their level ya how far anybody can come into your life. Rugiri rukana gate ciothe ikahingurwo, tweherie boundaries na kiria na limit yes. Mundu hindu ngikira haha ati ru athi internet-ini ukore ng'ania enjaga ri nawe ukoiga uguo mundu no athie njaga, nawe ukaingira yaku ukeguuria ukambiriria guthie njaga, no nduramba kwiyuria atiri mundu uri akinyona nduramenya kana mwatigananie kunyuite bangi. Ndakora Pastor Kinyanjui yanikitwo ri ni wa mbere gushare ona ndunamba kumuhurira umenye atiri pastor ri ndona ka skando gaka ni ati akurathie nigetha ngikwire kana ni account yako ikihakitwo kana ngwire ni kina kana tini nda post kindu kiu, tutonyaga hau ukamba kwiriganirwo that you are fast. Taru ni nigetha unjite guku Mr. Njorogeri, there is an investment I have done, yes, nigetha gutwike no qualify guikara platform-ine yaku, show-ine yaku, na investment iria wikite na Royal Media for this show to be there. Uguo no kinya nyambe ndiyuria atiriri itanamba kugweta uhoro wa Mr. Njoroge no ria ndimwi screen-ini na ona twacamania at personal level itanamba gucomment undu uyu ni ndamba kueikira na gutagi ngamba kwiyuria nie ta Kinyanjui ri ndana host ni Mr. Njoroge ritwa riake ringithuka gugutwika ona aria na host ona umahana atia ngamba ngeciria kwa my brother gwathuka umenye gwake ni gwathuka mundu ucio ungi watigara wa guthuka no ni nie ungigia na levels icio cia gwicunga we mbere ukoragwo you are the primary key katoria to kwaragia before the show oro wa marangi maria primary na ni ndarora ndakora ni red na yellow na blue no eragi weti ya green pitu no sibekerere muno sibiga tutirari kana primary colors the primary colors riu rangi ucio niguo tukanagio ukaruta secondary ningi cigathi tukanetio igatuta marangi macio mage complementary uguo ri mundu no kinyambe yuri atiriri am I primary thini wa muturire wakwa gutire umenye thino yothe no ngithiuruka Mr. Njoroge ici fingerprint gutire mundu ungi uri koguo nitukoragwo tumbitwo twina wega thiini witu, yes, as opposed to environment ringi gatathukia kana poor parenting. Mundu othe nyakoragwo aciaritwo ati no hote gukora na integrity, mundu othe no hote gukora na integrity irrespective, yes, mundu othe na potential ya gutuika mundu mwega tondu Ngai ombire mundu Mandiko mwiga thini wa Genesis chapter 1 he created man in his own image. Ngai ndakiri mwega ombite mundu mwega uguo thini witu ri haria njugire ati tuciaragwo turi ehia ri tutieragwo ati tuciaragwo turi andu ehia ati tondu twambirie na wihia tuciaragwo turi andu ehia tondu ni kwageire na corruption ya wega uria tuombitwo naguo uguo twina wega thini witu kiria kingiuka ni kugituika intentional no watauka atiriri na Kinyanjui no ahote gutungatira Ngai na Kinyanjui no aturie kihiko na Kinyanjui no arere ciana na Kinyanjui no atare mundu kia muico tondu mathamaje ni mathina nigetha kamaga kuri kimwe. Yes, why is it very easy to do wrong than to do right? You are a psychologist. Yes. Ni tondu andu mendete the easy way. It appears so easy tondu the world the default ya thiri is to be evil. It is corrupted. Uguo mundu wothe ri gwika uru ri it is automatic. Gwika wega ri ni ta we in a foreign place. Uguo wega ni wonekaga ta we muritu but wega niguo permanent. No maya mangi moru mokaga gutunina. Uguo mundu ni ahotaga gwika uru na ihenya tondu you have a home advantage. Mehia me mucii mwiri wi mucii maundu maria maguthira me mucii no maundu maria manene na kinya maria twirirwo ni Ngai ri ni moneka ta me kuraya no nimo magutura utarutha ici kurera mwana na njirere yagirire gutungatira mwana ukimuonagia direction iria njega
ureri ucio ni permanent ugacoka ukuhe mwana mwega ugakorora kinya ukuru-ini toria mwikuiga njuguma njega yumaga ikuriro na ikuriro nitucokete gucitua andu na uhoro wa watho ugacoka gakora atiriri atarukira mundu ona weka undu barabara ni ukunyitwo na ni ukuohwo no gacoka gakora kumbe ona munene wao kana munene wa borithi kana mundu wao ni muborithi no na riu ona ndaretigira twagide kwira andu magia na wiririki ni tondu hena kiritho kiramumurika kana ni tondu niguo kwagiriire tufati ukorwo tukira andu matuike uria kwagiriire nawe uramera ri ukorwo wi model ati we mwenyewe ni ugeranitie no ndu ucio na korwo ndu succeedete ri ni wega gutuika honest nikyo tugire integrity one of its pillars is honesty umere atiriri kunyua njohi kunyua thigara withesa dawa ri ni addiction watonya thini wa addiction ri ni undu muritu muno kuma mere uria kinya we ugeretie ugakwama kuo nigetha umarute we model from the other end no ruri tuthondekaga mawatho na tukera andu uria megwika tugacoka tugaikara nao haha behind the camera tukoina the same watho no ni turenda ningi tuimira public-ini uhane tora reinforce the same kama uturi kire kimwe ni mathaa maitu ni guthira marathira ni mathiru ona muno tikiuria ukiamba ukigeithia pastor geithika rucine ni ndageithika muno gavana joke guthomera thengio guthomera message ndatumirwo ni professor Deru ari kuria university JKO tajira mwambie pastor Kinyajui he is a good teacher na ni agatuika a great pastor. Thank you so much, Professor. Oguo tu ndagikwira. Tondu mathaa maitu ni mathira amukire cia mathenge wa Kabiru wa Solai. Ajira ni akena muno ni gukwiraragira. Niguo. Tuhe namba yaku ya thimu mathaa maitu ni mathira. Asante sana. Yes. Mwiroreri ungienda kunjariria namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 0725 743 631 na thini wa social media ugenda kunumirira thie group wetagwo thini wa group thini wa page for now thini wa group wetagwo Praying with Pastor Kinyajui Joseph wathie wa join na ni nego ko admit. God bless you. Asante na wage thiugeithania kuria kanitha waku wa Voice of God. Voice of God. Na tukana muno ndake na ndia kuri ndia kwirorera we Citizen TV. Niguo. Ni ngenaga muno nyonete undu tocio na ndia ndakwona mwena mundu gwetwo DJ Covenant. Niguo. Asante sana. Thank you very much. Tuma na mundu gwetwo Pastor Kinyajui Joseph Kinyajui ni mutarani na no mutungatiri. Tukora maundu megi uhoro wa uigiririki. Ta wiurie ungitwo uthimwo na githimi kia uhoro wa uigiririki. Ugikinya max cigana. Ni nda kaduka ku reflect no turo-ini wakwa na maundu maria njikaga na turo uigiriki ni hindi ya ni uria wikaga hindi hatari mundu rakuona hindi ya ritho ria watho itakumurikite ni maita maigana urugaga matawa ni maita maigana ugandu kuruta gicunje ga 10 ni maita maigana garagara gacira kau gacocoro nitwiyurie ciria icio tukirora maundu megi uhoro wa uigiriki witu ithaa riri ni ithaa ria kimuri ndiona mundu gitondiri twa ihura na kimuri ira marai na kiririmbi riwe na kimuri getha mathie na mbere na hau hange no ni gucokeria na mohoro maitu maithaa ria thitha Kamau ungigo horo ndakena ni woria ciuria njaga muno thengio iria nguikara haria jetere tucokerio ni Ndiritu wa ihura na tukira mwiroreri tita guko kumaguo. Asante. Thank you very much. Thank you. Asante sana.